guthera niwe mwathani guthera niwe rucini rwa umuthe twainamia mothio maito amuthingu atumia athuri anake na iritu ona ciana gutambura ati we wi mutheru wi mutheru wi mutheru na ru undu ucio niguo tumaga we otuike ngai twanyitanira na ciumbe inya iria iri muoyo matuini twanyitanira na athuri 24 twanyitanira na araika ngiri na ngiri aria maturaga makoina magirira giti-ini kia unene matuini makiugaga guthera niwe mumbi wa thi na iguru guthera niwe ngai mwene hinya wothe guthera niwe we hotagwo guthera niwe we uyuirwo ni wendo guthera niwe okinyanagiria rucini hinya mweru tugi mweru guthera niwe niwagiriire kugocwo niwagiriire gutio niwagiriire kuinamirirwo niwagiriire kwambarario guthera niwe yawe ritwa riaku rirogocwo na riu rucini rwa umuthi ari Sunday ya gatatu mweri wa 10 utukinyanirie 17th of October twakuinamirira Sunday ya rucini this Sunday morning gukwira atiriri mwathani ni wega ni undu wa unene waku ni wega ni undu wa tugi waku ni wega ni undu wa tha nyingi ni wega ni gukorwo tukiigua ni wega ni mario gwika umuthi ni wega ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ciamo kuringa mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni wega ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni aria mekwigwatira ciama ciao makihona magiteithika ngoro-ini makiumiririo makigia hinya makigitirwo makiumagara ndoiga atiriri nyitanire na thikiriria aya ni wega ngai githamake gutiri uhana tawe thina iguru gutiri ungiringithanio nawe ni twagutia ni wotumite tugie muoyo riu kuma ndagika ino guthie na mbere ndatangatha hinya wa iguru uria wariukirie Kristo kuma kuri aria akuo urute wira studio no urute wira kuri aria matuthikiriirie urute wira Kenya na kuraihu na Kenya urute wira manene mekike jage kuonekana ngai witu wonekane ndoiga atiriri nie ndi waku ngai muthikiririe ni waku guku ni gwaku ikamanene riu tondu guthera niwe thiini wa ritwa ria ngai ithe na ngai muriu na ngai roho mutheru twahoya twitikitie mwathani utuigue mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru ni gutuike guo hallelujah we worship you titharu we mutheru ngai Haya, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, ricio ciuma cia gukuhaririria tugithie na mbere na kuina rwimbo ruu turakwirwo ni our brother Charles King'ori tugithie na mbere na kuruigua guthera wi mutheru na ruo ruria rwatwambiriria ithaa ria thinacara twakwirwo ni Pastor Mike Kariuki guthera tugitugiria ngai wa ngai ciothe na nie nguiga ni mutheru na ni mutheru kuna. Ladies and gentlemen, fellow Christians,
audience haria hothe uthikiririe kameme kayo ka muingi ni ngwenda gukunyita ugeni this Sunday gwira ni Sunday ya mweri 17. It is the 3rd Sunday na ni kuri history thiini wa bururi wa Kenya ati miaka 15 riu mithiru every 3rd Sunday ngoragwo ngimobilize andu tugoce tuthathaie tutugirie Ngai. There it is written somewhere. Na gukugwa kameme kayo kamwiki tutigotigwo na thutha ni gukorwo nginyita ugeni a great lady nyendete na gatia witagwo Sister Maggie Dawn. Hosanna Hosanna umwaminifu and many others. Tugukorwo hamwe nake na timu nene tukitongo tukinyitanira hamwe nawe muthikiriria wa kameme nigetha tuthathaie Ngai wa Ngai ciothe uyu tukinyeirie muthenya wa umuthi. Good morning, ladies and gentlemen. Jehova Ngai arogocwo. Haya gikwina mufango na mutaratara wa umuthi ngoiga ni wega muno my God ndona uria mututhikiririe radio ciothe ngamenya ciekiritwo kameme kayo kamwingi kuria mwena wa Meru 106.7 vantu va Meru pendete kuthikiriria kameme bwega muthari mwefuru ne murungu muthari mwefurufuru andu akuria mwena wa Nanyuki mwisho wa reri 92.3 wega wa Ngai uromuigana ere sacha nona gukorwo muthikiririe na matura mathiururukiirie Eldoret kuma kuria Eldoret 101.9 FM wega na utugi wa Ngai uromuigana kuria kwa Reverend Gladys Mwangi Isaiah 61 Ministries. Haya ndiyo kana noyo andu akuria Bungoma manyitaga nayo Bishop Gitene munyitaga neriko oyo ya Eldoret 101.9 FM ngoiga good morning karibuni gwa kameme kayo kamwingi guku ni kwirathimiro guku ni gukura guku ni theological class maundu magaikara magirite andu Narok na nedithire wago kana Narok ngoiga thank you so much karibu sana andu Narok Narok 101.3 FM thank you so much wega wa Ngai uromuigana Mombasani habari zenu kuingia rahisi kutoka gumu nasikia mimi ngaigwa 97.6 FM menyithia haria hothe uri kuma kuria Mtwapa Jomvu kwa Bishop Mwaura Jomvu Kongo ya sokoni kwingine wapi Mombasa mpo haya Nakuru 99.3 FM muriega ni mukirire rucini haria lagaraga hahana atia haria stage ya Nairobi kuhana atia matatu ciothe cieka meme morora-ini nywe haya da Ngai aromurathima Nairobi 101.1 FM ni kudatiga rucini rwega gacokia ngatho cia mwanya everywhere muthikiririe kameme kayo kamwingi Ngai aromwika wega. Ladies and gentlemen, radio ciothe ire kameme ni kwenda gukwira ati tuli live thiine wa Kameme FM official thiine wa Facebook on there thiine wa Facebook Kameme FM official na twina a beautiful lady uri ora record kuma mwena ucio anaitwa nani? Jerry kutoka wapi? Getuge. Jerry kutoka Getuge ako pale make sure mwena wa Kameme FM official Facebook ado Mareku and I thank God for that. Na niendele o mitambo niendelee Jerry ukikuja na mimi na jaribu yangu tutaongea tondu very soon nigukorwo shift guthie thiine wa Kameme FM FM official thiine wa Facebook na YouTube but we are live thiine wa mitambo Evangelist Lucy wa Gojiri Facebook and YouTube roshine rwa umuthi all to the glory of God. Ladies and gentlemen, umuthi it is a worship Sunday. Ndenda tuingire thiine wa guthathaiya Ngai na nigukwira maingi maria mekuhanika ari thinashara na ndagika 21 aria tuli Kenya na aria tuli kuraihu na Kenya ingirai mitambo-ini tuthathaiye Ngai wa Ngai ciothe rucini rwa umuthi ni tondu gutugiria Ngai gutumaga maundu mahitanite ni kuri maundu makoragwo mahitanite makagira
Washagone serafi na kerufi. Hallelujah. Etawo our brother Charles Kingori. Itana igira kumenya ni ndora riko dina odhini wa vestry. Itana menya ni dina odhini wa vestry. Toni ndrona ni maigirite kuigira, and I worship God this morning. Nikwenda kugaje tawo Lucy wa gojiri ugijeta evangelist no sawa, Reverend no sawa. No eda gene makirio kajeta wa gojiri. Na ngoragwo ndi mutumia ubulite Kristo ni ahonokanagia ni tondu ni ahonokirie ndikairitu kanini muno tutwaranite o gathabari we ukinya haria nginyite he gathabari tutwaranite na mwathani na ndi ha rucini rwa umuthi kumenya ati gutire hinya wakwa ngituma thikiririo hinya uria ndirahuthira ni wa Ngai gutire ugi wakwa ungituma ndumeririe guthikiriria ugi uria ndi naguo ni wa Ngai akanjihokera ugi wake rababu Ngai akanjihokera ugi wake gutire maguta makwa nie mwene mangituma ona ngia na gwitikirika kuri Ngai na gwitikirika kuri we hau thiini wa YouTube no ni Ngai tu utumaga njitikirike ritwa riake Jehova rirogocwo ndikiri nawe kuma riu kinyiri rugama thaa 4 na ndakwira tugithie na mbere twina muini ngothi na muhunjia mutumia ndete na nyendete muno witagwo Minister Magidoni mundu wothe utungatagira Jehova ndimetaga minister because they minister aya tukorwo nao haha na timu ingi tugitugiria Jehova today worship Sunday ni Sunday ya guthathaiya Ngai ari thinacara na ndagika 27 Jehova umuthi tugiguthathaia tu tugutugirie tukwambararie tukuinire Jehova nyimbo tukuhiogoci riri na gitio mwathani manene namo mekeke kuri mundu uthikiriirie murwaru ndatangatha honio ugithikiriria kameme kayo kamwingiro cine ro umuthi kuri mundu uthikiriirie ngoro inamete ni tondu roho wa Ngai ni gukorwa akiruta wira ndatangatha kuina murwo ni tondu roho wa Ngai witagwo Parakletos you know Kigiriki Parakletos ni kuga helper ni gukorwa agituteithia tugithie na mbere ndatangatha hinya mweru utugi mweru tha cia Ngai gutire ngoro we kwaga kuinamuka ni tondu hinya wa Ngai we everywhere ukubatara kundegera gutunawe uthie na mbere na kuyoera kiama giaku naguo gocio cokerere Jehova kuri uthikiririe tari ibura Kristo ta muhonokia niwe Nikore uthikiririe na ndure waibura Kristo ta muhonokia ati ndure wetekira Kristo athamake thiini wa toro waku. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice thiini wa ritwa ria Kristo. Ladies and gentlemen, first things first, arithinacara na ndagika 29 ningwenda gukwira ibuku ria kuguorerio nirio ritagwo na kimoni Revelation kana na githweri Ufunuo riandikirwo ni Johana na aikarite handu githimaini akionio ni Ngai akiguorerio maundu maria makahanika murigiririo-ini end times. Theologians moigaga eschatology koguo riu maya ni maundu eschatology maundu maria makahanika murigiririo-ini wa maundu mothe na ndiwitaga na njira ingi murigiririo wa church era because mahinda maria turatura umuthi ni mahinda ma kanitha the church era no nikuri kinya handu kanitha itakuwa imekwisha nyakuliwa na kuenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haya, sijui wewe utakuwa umekwisha nyakuliwa na kuenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Riu ihinda riri ritagwo church era nirio turi riu Johana onagio maundu maria no nginyanagia makahanika mbere ya muthiro wa thi. At the same time akionio maundu mothe andu magirwo hindi ya mbere Jesu kugira kanitha na utikuga nikathene yathira apana hindi agira kanitha tithi yathira ona ndagakanyangaga guku athirurukia gakanyanga ria keri. A story for another day. Maundu maingi ndana kuruta gutire kindu menyaga na kuja na thomithagio irathi ni tondu kinyo muthe ni thiaga kirathi ngaga guka kurehe guku nigetha aria mathikageria muteithike. So nituri menya macio mothe akiambia kuonio iguru rieru na thi njeru. Igoro rieru ni ngarionaga, igoro rieru ni ngaikara kuo. Yani akionio maundu mothe and the only way tungitikio ria ndirenda kuga riu ndagika ino ni kuhitukira roho wa Ngai.
na kuhitukira gukorwo we mo Christiano, because Christianity is about faith. Ni gwitikio itikagio o Christiano ni gwitikio, na Christianity ni muturire wa Kristo ugeikarwo ni andu guku thi. Kururira hau hindi ria turaikara muturire wa Kristo guku thi, that is Christianity. It is a life, ni lifestyle ikaragwo. So Johana ndageta tutikorano akaningoragwo na maundu mamwe maingi muno. No ni ko imagine only one day thiini wa kiumia ndingenda ku make a mistake. Ladies and gentlemen, Johana akiambia kuonio maundu maingi muno, na mamwe maria onirio ni maria twaria ndagika ino na twaina tukiina rwimbo horo wa guthera nyugocagwo ni ase kirafi na serufi na ciombe inya irie muoyo we Jehova na thuri aria mirongo iri nana. What is all this? Tukoya kirikaniro tugathie thiini wa kuguuririo inya na tukwambiriria guthoma kuguuririo inya. Tukwambia guthoma muhari tuthome kuma muhari wa kaigana wa kanana 8 na ni he maundu marikiriga andu marikagwo angojiri nyamu icio irerwo nyamu icio scary. Don't you worry, maundu maingi kana mafuku maingi tuthomaga horo wa end times makoragwo na maundu mahana tari guoya no matikiritwo makire andu guoya. So are you ready? Oya Biblia yaku. Haya tukira Jehova guthera mwathani we mutheru na guthera niguo we mutheru Jehova. Kiugo kingi gikoiga atiriri o kiumbe kimwe gia ciumbe icio inya ire muoyo kiari na mathagu matandatu nakio kiyuritwo ni maitho mwiri wothe o nginya rungu rwa mathagu makio. Riria ndathomaga maundu maya ndarigagwo what is all this? Twatinde tukiandikirwo maitho maya mothe na mathagu maya mothe why? No gutire kiugo kia Ngai kiandikirwo in vain. Haya tuthie na mbere. Muthenya na utuko itiatigithagiria kuga atiriri ni iriku ici. Haya reke njoke hau thutha hanini nagetha tutikorano. Tucoke hau thutha tutikorano. Muhari wa kana na kio gite kiu kia unene ni kiarigiceirio ni ite cia unene 24 nacio ciikarirwo ni athuri 24 elders. Wangojiri tu tuambie maneno wewe kama ikarago mitambo-ini tu karago mitambo-ini. Athuri acio mehumbite nguo njeru na magekira thumbi cia dhahabu mitwe. Haha maine maundu onagio reality. Hau giti-ini kiu kia unene ni hoimaga heni na ngoa. Unene wa Ngai, unene wa Ngai. Look at the majesty. Unene wa Ngai andu itu. Ati haria giti-ini kia unene Ngai ari katari kio mutha arathi tue guthio andu marambirie kwira mutha tutware ona ithu tukamuone Ngai uyu utindaga ugitumira tutware tukamuone makuhiriria kwahenukire hani wa nacio ngwa ikigamba kwa andu aria mathiaga gukuhiriria makiuga ona tutikwenda kumukuhiriria. We are not even worthy to come closer to this God. Andu itu matige guthaka na Ngai. But anyway, a story for another day. Hau giti-ini kia unene ni hoimaga heni kwa na ngoa kwa na marurume. Haya mbere ya giti kiu kia unene hari matawa mugwanja makanaga. Matawa macio nimo maroho maria mugwanja ma Ngai. Ningi hau mbere ya giti kiu kia unene ni hari kindu kiahanaga ta iria ria gicicio na roe rwa moyo rohana tari gicicio na rio riari ikembu muno rihanaga ota gicicio. Na roe rwa moyo rohana tari gicicio. Riwe ningi hau gatagate guthiururukiria giti kia unene kia Ngai ri hari na ciumbe inya ire muoyo nacio ciyuritwo ni maitho miena na mbere na thutha na kio kiumbe kia mbere kiahanaga ta muruthi. Macio ni ndiuka guthomithia hindi ingi. Riu tugathie haria muhari wa kanana o kiumbe kimwe gia ciumbe icio iri muoyo ri kiari na mathagu matandatu na kio kiyuritwo ni maitho mwiri wothe nginya rungu na rwa mathagu makio. Muthenya na utuku ri itiatigithagiria kuga atiri look at it. Rutire tunyitanire tuone ati ciumbe ici inya iri muoyo na thuri 24 na the 24 elders. Hiyo nitakuja tukufundisha ndukamake muthenya ni urakinya.
na araika ngiri na ngiri no ngigwa Biblia kiuga ngiri na ngiri ni kuga matingitarika iniumerable matingitarika ati acio theri matiatigithagiria kuga atiriri o muthenya Mwathani Ngai mwene hinya wothe niwe mutheru. Look at it now, ladies and gentlemen. Hallelujah. Aha, hiyo ni sawa, but this is what I want those in the name of Jesus. Thikiriria ngwere uria gitiine kia unene guhana ati iguru guturaga worship guturaga Ngai ainamereirwo ati icumbe cinya iri muoyo athuri 28 araika ngiri na ngiri maturaga mainamaga makiugaga atiriri Mwathani Ngai mwene hinya wothe niwe mutheru uthera we mutheru niwe mutheru titheru niwe mutheru owe uria wariho na nowe uriho na nowe ugoka. And this time hidio maramuthathaia kuga we mutheru mainamagirira ogwo raba korereria ndere mainamagirira ogwo na maturaga mainamirire. That was now a reflection area John onirio no maturaga gitiine kia unene kia Ngai guturaga kigoco guturaga guthathaio guturaga high level of worship ate niwe mutheru titheru we mutheru owe uria wariho na nowe uriho na nowe ugoka riria riothe ciumbe icio iri muoyo ikugoca ri na igekirira na igacokeria Ngai ucio wikarire giti kia unene o ucio uturaga tene na tene ri ngatho ri nao athuri acio 28 meguithagia thi mbere ya ucio wikarire giti kia unene makahoya ucio uturaga muoyo tene na tene maigaga thombe ciao mbere ya giti kia unene makoiga atiriri. Can you imagine urona andu marathathaiya Ngai makeguithia na tuthiaga tuonaga andu magikatika makiina ta mundu uyu wana uko Kisii etagwo atia agakubaba ya baba something baba Nindonire muthuri ungi uraina uguo wetagwo Gitere wa Muriithi icio no turi aria ndagika ingi Gitere wa Muriithi nake ndronithia kiina uguo yani meguithagio uguo riria wona andu makiinira Ngai makiguithagia tukiga marete atia maraina atia aria mehiuriria atia aria eke ngwire tutiriwo ni kurora tu compare kana tumahuthie ni tondu unene uria ukoragwo ra kuriago uria iguru gukoragwo gitiine kia unene matuine Ngai aturaga ainamagirirwo uguo athathayagio uguo 24 hours. Ladies and gentlemen, fellow Christians, umuthi turario horo wa guthathaiya Ngai. We are coming into worship. No tugithathaiya Ngai umenya atiriri riria riothe ciumbe icio iri muoyo ikugoca ri igekirira ri na igacokeria Ngai ucio wikarire giti kia unene ngatho ri ucio turaga tene na tene ri na wathuri acio 28 meguithagia thi mbere ucio wikarire giti kia unene makahoya ucio turaga tene na tene maigaga thombe ciao mbere ya giti kia unene makoiga atiriri we Mwathani na Ngai wito ni wagiriire makimuinamagirira uguo kugocwo ni wagiriire guteo ni wagiriire kugia na uhoti ni wagiriire ni gukorwo niwe wombire indo ciothe na cio ciombirwo na undu wa kwenda gwaku na ikigia na muoyo kuinamirirwo ni wagiriire uguo niguo iguru gukoragwo ithuĩ na ithuĩ tungirehe the heavens down here. Can we bring the heaven down? Can we tungirehe heaven down here na ithuĩ muthenya wa umuthi tukene ari thinacara na ndagika 40 mitambo ni yakameme kayo kamwingi tugithathaiya Ngai muthenya wa umuthi undu uria wothe wi thiini waku urenda urutirwo wira ni Ngai wikirwo kiundu ndatangatha wikike maundu maria twirireirie mekike ndagika ino hinya uria twirireirie wambararie ngoro citu undu ucio wikike riu inyuĩ mwe barabara-inĩ gitirwoi unene wa Ngai everywhere na ithuĩ tukirehe the heavens down here na undu wa gukorwo tugithathaiya Ngai wa Ngai ciothe akingira mitambo-ini etagwa wa Sister Magidon we mwihokeku Ngai. Let us worship him. Nitumuthathaiye Ngai uyu mwene hinya wothe 6:40 in the morning.
I love it. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Reke tuthie na mbere na guthathaiya Ngai wa Ngai ciothe, ladies and gentlemen. Kuma kundu gutiganite nguiga thengio muno kuri aria maingirire thiini wa vestry. Na andu a mbere biu wa mbere nyondona ni Bishop Gitene kuma kundu gwitwo Bungoma aranjira na ni nyitanire na kameme tugithathaiya Ngai kwitukira 106.7 FM nguiga Ngai aromutuga na aromwika wega. Ndakwira akiuma mitambo-ini etagwa wa Sister Magidon na ni araingira mitambo-ini rucini rwa umuthe tuthathaiye Ngai. It is a worship Sunday. Tukinyitana na ciũmbe inya irĩ muoyo na thuri 28 na raika ngiri na ngiri tugeka ũrĩa igũrũ gwĩkagwo. Kaĩ gwĩkagwo atĩa wa Ngũnjiri? Ikara mitambo-ini tondu ndina morutani manini ngukuhe ma worship. Harĩ na message ndĩrona good morning wa Ngũnjiri. Show ĩno nĩ ndathimaga mũno. Thengio nĩ ũndũ wa gũkinyĩra arĩa matangĩkinyĩrĩka na kiugo. Njĩtagwo Wachira kuma Sarvid harĩa Kiambu Road. Wachira wandĩka ndamis kũrĩa nyama. Aya, a story for another day. Ngai akũrathime. Wa Ngũnjiri mwathani agocwo. Ndĩ Kangemi tũrakwamũkĩra loud and clear. Ũyũ nĩ Njenga wa Kĩgoco wa PCA wa Kangemi. Wow, Njenga wa Kĩgoco Ngai ndagĩkũrathime. Nĩ ndakuona kũhĩtũkĩra 20014. Gĩa na blessed Sunday wa Ngũnjiri njĩtagwo BK Mwaũra kuma mwena wa Naivasha. Niĩ gũkũ no kameme ngũiga Ngai aheo goci. Gĩthĩnji wa Kindegi Sacco kama kawaida niko niwe ma Jehova nĩ mũtheru na nĩ mũtheru ngũiga thengio ĩtitherũ nĩ mũtheru nĩguo twakũya rwĩmbo. Wa Ngũnjiri Ngai akũrathime mũno. Geithia ciriko thia PAG Mũng'ari Assembly nĩ mũigai wa Gatua Ng'ongo. Nĩ njũĩ nĩ makena. Edward Kamau wa Njathainĩ Mwĩmuto mwena wa Wangigĩ. Wa Ngũnjiri ngeithĩria Mary S Smart Butchery mwena wa Mwĩmuto ngũiga thengio mũno mũno makĩria. Ndarora thĩinĩ wa Facebook and YouTube and I'm happy and proud this morning. Pimo Ngai, how are you? Kuriendaje jana? Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mitambo-ini. Oh my brother always Nakuru Rangaraga tuko ndani sana thengio mũno. Gĩthua Juja Farm ũngeithĩrie Victor no mwĩre thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Thengio mũno, it was so powerful. Haya, James Nyuho thengio mũno. Naomi Wanjiru wĩ mwena ũrĩkũ? Nelson wa Bypass thengio Ngai arogwĩka wega mũno. YouTube thank you so much. Flesia thengio, Flesia Gogi asante nĩ gũkorwo wĩ mitambo-ini. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũna nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngũnjiri njĩtagwo Esther Njoki thengio mũno. Bishop Samuel Matheri always thank you so much. My pastor Susan Kariuki nimekumiss thengio mũno ngakuona wĩ mitambo-ini rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Eli Envio Boni thengio mũno. Joseph Njenga thengio, wega wa Ngai ũromoigana. Reke tũthathaiye mwathani tũkĩrĩhaga bill citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa kwagĩrĩire as we worship God tondũ ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya gũthathaiya Ngai. Itigarĩtie ndagĩka 10 nĩgetha irũgame thaa 1. Njĩtĩkĩria tũrĩhe bill hanini arĩa tũrĩ thĩinĩ wa radio tũcoke tũthiĩ na mbere. Good morning worship Sunday. Andũ a Vestry nĩ ndakena mũno. Ithio nĩ Vital Animal Health. Ng'ombe ici citũ nĩ tũkoragwo na production ya o mũthenya ya
Rathime muno Thika wi mwena wa Thika Shaira Santos Shirongei agotuge Esther Mushuro iga guthera niwe mwathani hii mwena wa Thika tuko ndani.
warĩ wareherwo nĩ Fresha magĩkũngũĩra mĩaka 60 ya Real Farm Freshness. Hũthĩra indo ithondeketwo na iria kuma Tidharu Jehova Ngai we mutheru nawe mutheru niguo turagutugiria rucini rwa muthi. Aya akiuma mitambo-ini etagwo Anastasia wa Karanja rohuruka horo ni gutwike guo. Good morning sir. Good morning. Ni woka gututhomera mohoro. Yes. Irugamite thaa imwe ni gwa Kameme kayuka muingire ke tumenye uria bururi wikaire. Muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayuka muingi ukireherwo nĩ internet banking kuma Cooperative Bank. Hebu tuangalie kiongozi kama ule mtu anaweza kupeana services kwa mwananchi, lakini sio watu mnachagua mtu kwa sababu ya pesa. Mwaka ujao tunaweka kwa budget ya serikali wainue biashara yao ndio tuweze kutembea pamoja. Kama unataka kuwa mwanajeshi wa baba, bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Unataka baba aendelee siendelee. Uigĩrĩrĩku. Maabitha borithi gũtabania mathako na mũingĩ na Ikuru kũmatia ndogo no nyitanĩri mwega na mũingĩ na nditimũrano ya ũgavana ĩrarĩ hakuhĩ gũthararia mũcemanio wa Raila Odinga mwena wa Isiolo. Ukiri mwega kuma kwa mĩano nginya mũthithi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo ũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe rũcinĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia meciria maingĩ na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa maabitha borithi. Maabitha aya nĩ matabanĩtie mũthako wa magũrũ kaunti-inĩ ya Naikuru warĩ mwambĩrĩrio wa mĩbango ĩngĩ makĩria ya kũgacĩrithia ũruti wĩra na ũnyitanĩri na mũingĩ ta ũrĩa Wangũi wa Ndirango aratarĩria. Awira ina minoga na meciria maingĩ nĩtũmĩigĩre gatagatĩ ka ingĩ iria icũngĩrĩirie mathako maya gũtabanio. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Beatrice Kĩragũri akiuga kumana na wĩra wao gũkorwo ũkonainie na maũndũ mangĩ mathumbũra kĩmeciria. Wĩra wao rĩu nĩwonekete kũhũtha kuma rĩrĩa mathako maya mambĩrĩirie. Askari ndio wanatusaidia kazi kama commanders, na wakati wanakosea kidogo tunawapanish sababu ya kukosea safari moja hivi, lakini ni vizuri kuwa motivate na kuhakikisha spirit zao ziko juu, na ile kubwa zaidi ni stress management. Kila siku nikiwa kwa ofisi yangu lazima askari akuje kwa ofisi akiwa na shida mbalimbali. Nĩ mathako marehete hamwe maabitha borithi kuma honge ngũrani. Sisi kama DCI pia tumejiunga na timu katika KPS, so hii vitongo yote ya DCI tumeungana nao. Hama nitwa Njĩtagwo Samuel Munyi, chairman wa county wa boda. Ndigire mweri ũyũ nĩ tũrathakĩte tondũ nĩguo nĩ tũciũĩ tũramenya nĩ mũborithi mũrathaka nake mũndũ ũcio nĩ ũcenjagia meciria ma mũndũ akona handũ hao nĩ mũtheri mũreri ukona no mwarie nake kaũndũ ona mũteithania hamwe na kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na wa kĩmeciria. Ũiguano wa maabitha borithi o wene ũndũ ũmwe na wa mũingĩ nja wa ceceni cia borithi nĩ ũgacĩrĩte na kũringana nao ũkũgacĩra ona makĩria na ũheani wa riboti cia wĩkinaĩ kuma kũrĩ mũingĩ rĩu nĩ ũkũhũtha kũna. Through sports we are able
kufikia wananchi, sababu after hii michezo askari wataenda kucheza na wananchi huko kwao. Sio rahisi, mimi siko na rahisi kutana na Madam County ama OCS, tulikuwa tunaogopa, lakini sasa hivi she can call me at any time, niko free. Nakuru County has been in the media with the wrong reasons, but right now tumeweza kuwa na good management na pia reporting of officers. Kameme kayuka muingi igana rimwe turuma ithatu ngeithirania ciĩgiĩ mathako gatagatĩ ka maabitha borithi kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Tugithie riboti ningi ni ati makajura atene mwena wa Kajiado ni mathondekete kiugano gĩa kũmateithia gwĩkũria makĩria na kwĩhũra njeki mũtũrĩre-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kimarora atarĩria. Arĩa marĩ kanjũra mĩaka ya hau kabere gũkorwo matiganĩirio amwe makĩrika irima-inĩ rĩa thĩna, rĩu gĩkundi kĩa arĩa marĩ kanjũra mĩaka ya tene mbere ya thirikari cia matũra kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macokanĩrĩire na kũmba gĩkundi na nĩguo mahote gwĩkũria na njĩra ya gwaka nyũmba ya biacara ĩrĩa kũmateithĩrĩria hamwe na gũteithĩrĩria njiaro ciao. Hiyo miaka 10 tulipoacha uongozi wa kaunti, na hata hapo mbeleni tukiwa madiwani mshahara ilikuwa kidogo sana. Tangu zamani madiwani ni watu ambayo waliwachiliwa sana na serikali, lakini kazi tumefanya, tumejenga mashule, tumejenga miradi mingi ya maendeleo, kwa sababu sisi haja yetu ilikuwa mwananchi apate kumnufaika na zile uongozi wetu. Christina Wambui Kenyatta nĩ ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩaria taũni-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya igongona rĩa kũnyitĩrĩra gĩkundi kĩa makanjũra aya, augĩte nĩ itacũkĩrĩire gũteithĩrĩrio na kũgacĩrithia ikĩro cia biacara kaunti-inĩ ĩno. Katika nchi nzima ya Kenya ndio wa kwanza kufanya hii mpango. Kwa hivyo tunawapongeza sana na mumeonyesha mwelekeo vizuri kwa makaunselors wale wengine vile wanaweza kujipanga ndio waangalie maisha yao ya kesho na ya jamii zao. Mwanainĩ wake gavana wa Kajiado Joseph Olelenku akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ na nĩguo mahote kwambatĩria ikĩro cia mĩtũrĩre yao. Mpaka sisi wajukuu wao hata Kajiado tunafurahia kwa sababu waanzilishi wa kaunti hii ambaye ni wenzenu former councillors wetu. Tunawashukuru kwa kuweka msingi thabiti ya amani, tunawashukuru kwa kuweka msingi ya uwiano. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti na Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Ikundi itiganĩte cia atumia mwena wa Laikipia nĩ ciamũkĩrĩte mathomo megiĩ mĩrugĩre mĩega na mĩgacĩru muoroto-inĩ wa kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Takinyanĩirie ikĩro nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ gũtũũra mathibitarĩ-inĩ magĩetha ũrigiti. Nĩ kumana na ndeto ĩno thukuru ũmwe ũĩkaine ta Yando ũtacũkĩte ikinya rĩa gũthomithia atumia njĩra njega cia gũkinyanĩria ũrugi mwega ta ũrĩa John Wachira ũmwe wa arũgamĩrĩri aratarĩria. Programu ĩno ĩrehetwo nĩ Youth and Women Development Organization. Aingĩ ao nĩ mathiĩte thĩinĩ wa mĩkawa makandĩkwo makaheana services ya outside catering. Mũruna we Wilson Kimotho aroiga kuma mambi mathomo maya nĩ makĩte mĩciĩ mĩingĩ, na oho akĩongerera na kuga matigũtigithĩria gũthomithia andũ nginyagia mone andũ nĩ magĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atĩ nĩ kĩrahĩmbĩria maũndũ maingĩ marĩa marapromote mũrĩre mwega ũrĩa weheragia mĩrimũ thĩinĩ wa society, na nĩkĩo kĩratũma tuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na tũkahimiza andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma. Rose Maitai ũrĩa nĩwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ atũngĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩkũmateithia kũnina mũhatĩkano mũnene wa arwaru mathibitarĩ-inĩ a mĩrĩre mĩũru. Nutrition is a key component kuhakikisha atĩ mĩrĩ itũ ĩna hinya. Nĩ ũndũ ũcio this organization na program ĩno tũkona is a very good partner. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nao nĩ matarĩirie ũrĩa mĩikarĩre yao ĩcenjetie. Twarugaga machakura no kuma twathoma rĩu tũrugaga chakura tamu. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ona athuri nĩ moraga na rĩu kuma twahota kũruga rĩu nĩ macokete. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma mũhotetwo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Guthimana icoka gatagati ka Gavana Mohamed Kutsi wa Isiolo no reware Gavana Godana Doyo kurare hakuhe ko tumia mushamanio wa mutongoria ODM Raila Odinga arumiriria Gavana ucio wa tene makihoyukira Gavana Kuti tore mwandiki witu ure kinyeti wa jiko gacungara tariria Wikinyite kiwanjani gia Police Mess tauni-ini ya Isiolo mucemanio-ini wa kiuteti uria ugutongoretio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ukorirwo ugitharario gwa kahinda ni muingi uria ukumenagiriria Gavana wa kaunti iyo Mohamed Kuti undu uria ucungiriirie nginyagia mutaratara wa mucemanio ucio ukorwo ugitharara Raila Odinga agibatarika kwariria na kuhoreria muingi. Kuna mwanasiasa mmoja alisema Oya, tulia. Kiria gikwendaga kwariria ni uria wari Gavana wa hau kabere wa Isiolo Doyo Godana ni ukorirwo ukihinyiririo guthingata thayu na urumwe. Tena Kameme FM kuma Isiolo jitagwo wa jiko wa gacunga. Na muthia mihango ya uheani wa kigina makiria ni fati kwerekerio mihango-ini uheani wa tauro cia utheru kuri airitu a thukuru one kuringana na Cosmas Mutua wa gikundi gitari gia githirikari ya CEDGG akiuga mihango yao ya kuheana tauro ici hamwe na indo ingi cia utheru ta mathabuni na ndawa cia magego ni makuranite ati airitu no maratira thukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru. Wengine wanakosa kwenda shule wakati wa hedhi, wengine unakuta kwamba wanakuwa taken advantage Ripoti hiyo yatukujira gikujo gitu kia mohoro mathaa imwe mohoro mangi gukurehera cihanda thaa ithatu cietagwo Njogu wa Cida na niĩ njĩtagwo Lucy Wangũnjiri. Nĩguo hatirĩ he bishop mũrata witũ nawe wa kũrĩa Karatina Karatina nĩ kwanyu Machirai njĩtagwo Bishop William Gĩthĩnji wa Victor's Chapel. Amazing, I love your memory. Yes. Nĩtũkũmũhe pole nĩ akuĩrĩirwo na mamu wao. Mamu wao no menye ithe no bishop no bishop wa Shira wa kũu mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu Bishop William Gĩthĩnji wa Wachira wa Victor's Chapel mami wao nĩ arahurũkire hinahi no kĩhurũko kĩrĩa kĩa hinahi agatwara ngari na agatwara mũthuri wake thibitarĩ tondũ Bishop Wachira no akoretwo na challenge kidogo no arathire kũmũtwara thibitarĩ akinya thibitarĩ arakora na arahurũka. On my behalf tondũ Bishop ucio no nĩ mũrata wakwa mũno rĩ Bishop William Gĩthĩnji wa Victor's Chapel no nyende ũmũhe pole na angĩ ingĩ mũno makuĩrĩirwo tũkĩũmĩrĩria andũ aingĩ kindly Bishop William Wachira wa Victor's Chapel nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mami wanyu twĩta Kameme kayũ ka mũingĩ. Bishop William na family yothe tũkamendithĩria ũmĩrĩru ihinda rĩrĩ iritũ tondũ ukorwo ni undu tocio hinahi ni uhoro ona ugutuma ngoro ikaga hinya tukamahoera ihinda ria umireru na tukamahoera kiria maramathaga kuma kuri maitu wao Ngai arotuka kumanengagiriria mukono. Amen. Mwathani nĩ aigua Ngai akũrathime. No uhoro ucio urugamiririe angĩ aingĩ maratuthikiriria mangĩkorwo moritwo ni andu ao. Nĩguo God bless you sir. You too. Ni mohoro kuma Kameme
twareherwo nĩ internet banking kuma Cooperative Bank. Rĩu to nginya ũthiĩ bengi nĩguo hingie mabata ma bengi. Angĩkorwo wĩna account na Cooperative Bank, wĩyandĩkithie internet banking ũmũthĩ. Ũkenera motungata ma bengi ta kũruta mbeca ATM-inĩ ona ũtarĩ na kandi, kũiga na gũtũma mbeca, kũrĩha bills ta thitima, maĩ, money transfer na mangĩ maingĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wĩyandĩkithia internet banking, ingĩra rũrenda-inĩ www.coopbank.co.ke, ũrũmĩrĩre makinya na warĩkia kũihũria nĩgũtũmĩrwo email kuma Cooperative Bank nĩguo wambĩrĩrie internet banking hau. Internet banking kuma Cooperative Bank. Hiyo si the second song, na ukiweka utaniambia kaini.
Muthenya wa Sunday morning, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans. Tuthikiririe program ya Itaha aria moyo. Guku nikuo maroho maitu magaguragwo, makaheo hinya tukahota guthie na mbere. Todo maroho niguo utumaga mundu ahote gutuika mundu. Okay. Na kiria Ngai aruthagiriria muno akirora mundu roho wake, it is the first thing. Na gwaka meme kayo ka muingi nikuo maroho maitu maheagwo hinya tukahota guthie na mbere. It's such an honor, ladies and gentlemen, fellow Christians. Ngai gukorwo turingiire kiama tukona this third Sunday ya mweri wa 10. It is 17th of October 2021. Niga na maciarirwo mothe guoko iguru. Ngai aromurathima na muhe miaka mingi ya giteo. Niga na mahikanirie muthenya o mothe. Kada yako hitagwo Paul ikoragwo guku producer ndironeke yaguo kwe kindeithia ngarigwo ndari aroka kunyona aro yaguo kona munagani ndari aroka kunyona ande mo connect na mundu tondu ni ndikiheo kiu. I know he will be coming soon. Ladies and gentlemen, fellow Christians, rwimbo ruru wewe Ngai munene ma na gutire ohana tawe. Wewe Ngai munene ma because today it is a worship, praise and worship Sunday. Ni Sunday ya kwambararia Ngai na kumuthathaiya. And as we sing, wetikire kwamukira kiama giaku, wetikire gucenjia meciria maku nigetha utwarane na Ngai. Rwimbo ruru ruinitwo ni kwaya ya Victor's Chapel mwena wa Karatina. Na de mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi ndenda ku give back. I'm giving back, I'm sending back rwimbo ruru kuri Bishop murata wakwa muno, murata wa family yakwa Bishop adigirwo nugamie na Bishop mathiurukirie, is the first one there. Na etagwo Bishop William Githinjwa wa Shira. Ni mami wao ni ahurukite. Kogwo dedicate rwimbo ruru kuri we Bishop William. Nidiragererie gugwetha na ndirakunyita uhe information. Kogwo ndiuĩ ingiuga atia, ndiuĩ mathiko ni mwena uriku, ndiuĩ nire, no nĩnjũĩ macio ni ukunjira tukiingira thiini wa guthathaia. Nĩnjũĩ andu Akaratina mwikuo mai muhunjia ni uranjigua, icio ni uciũĩ unjire. Aya tukira Ngai ni thengio. Thaa imwe na ndagika 22. Ladies and gentlemen, twambiriirie ithaa ria thinacara na kuona uria iguru Ngai aturaga inamagĩrĩrwo. Twambiriirie na kuona uhoro wigie revelation. Ibuku ria kugwĩrĩrio Johana onirio maundu manene uria gukahana thutha-ini na uria kuhana muthenya umuthi. Na thiini wa giti kia unene akionio athuri 28 na maturaga mainamagĩrĩra Ngai makiuga guthara we mutharu. Akionio ciũmbe inya irĩ muoyo ituracinamagĩrĩra guthara we mutharu. Akionio araika ngiri na ngiri, nayo ni hyperbole ya it can be millions and millions, many aingĩ mainamagĩrĩra matu-inĩ makoiga guthara we mutharu. Ũguo nĩguo gũtũraga kũrĩa matu-inĩ. Na ithuĩ tũiga atĩrĩrĩ, we'll bring this heaven down here. Nitugutuma uguo kuhanikaga iguru kuhanike guku thi. Mitambo ni ya kameme kayo ka muingi muthenya ni Sunday morning. Ni njitagwo wa Ngonjiri, ni nyenda mwathani ni kuhonokia na kunjiguira tha na ithaa imwe na ndagika 24. Good morning.
mundu athathayagia nikio akoragwo atugiretie muno. Kiria mundu atugiragia muno ni athathayagia. Haya, vice versa. Kiria mundu athathaya muno nikio akoragwo atugiretie. Nakio kiria still mundu akoragwo atugiretie muno ni agithathayagia. Na Ngai akiuga ndukanagie na ngai ingi tiganie. Na kugia na ngai oro umwe, he is worthy of our worship. Reke ndagika ino nguharirie ku understand worship, tukihariria kuingiria woman of God, our sister Magidon, nigetha tuthathaie ngai uyu. Worship is a lifestyle, ladies and gentlemen. What is worship? Worship ni worship, ni kuga ni iganete, ni muigana, ni kindu kiiga is worth of our worship. Nikuga ni kindu kiagirire kuheanwo. Worship ni kindu kiagirire ni undu wa gutuma. Hii Kikuyu yangu nikijaribu kuleta worship ni kuhe, ni kuthathaya, ni kuhe kumanagio likuwa ngoro citu, kuhe ngai kiria kimwagirire. No wagirire guthathayo, guteo na kwambarario iguru ria miturire itu. It's only God. Why? Tondu niwe watumbire. He is our creator. Ngai uyu ndombirwo niwe wombire. Ngai uyu ndaikarire thi na mundu mabange uria ngumbo ndarie. Ngai uyu ndakuraga na ithuĩ nitukuraga. Riu ndirehura miaka nigukwira. Ngai uyu ndanogaga, nie ni nogaga ngaigwo na ndingihota kwariria mundu. Ngai uyu ndanogaga, Ngai uyu ndagiaga stress. Andu guku thi ni magiaga stress, nie ni ndairega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndahiukagirwo, Ngai ndarigagwo ni atia egwika riria kuri kuritu muno muhuro wa thi. Ngai ndariakira agetana urgent meeting teria itanagwo ni Mr President akoiga ni undu uria economy hana, ni undu uria irio kuhana kana agriculture hana, no uria ngaragu ihana. I need an urgent meeting nigetha tugerie kubanga tuone uria tugwika maundu. Rakuria Ngai uyu witu ndari hindi etanaga committee nigetha afange maundu moimira impromptu. Ngai ndari hindi etaga andu nigetha magerie kumu advise mamwire tondu ni gwathio with covid gugaikara atia, tondu ciana citu ni ciaikara uyu gugathia atia, tondu bururi-ini waha no gugathia atia, tondu campaign ni cacire na kuri ona ihinda iraihu ritigarite guguthia atia. Ngai ndabataraga guikara thi erwo. Why? He's all knowing. Turarirwo ni Reverend Victor, and I thank you Reverend Victor. Thank you muno muno ndu wa ukala Sunday. Aratwirire omnipotent, and he's omnipotent, hinya wothe. Koguo ni agirire guthathaio ni ithue. Tungiaga kumuthathaia ndegutiga gutuika Ngai, no twathathaiya Ngai ni ithue tuteithikaga tukamukuhiriria nake akona wendo witu hari we. Ngai no survive atari hamwe na ithue, no ithue tutingi survive tutari na Ngai. Reke tumuinire rucini rwa umuthi ari thaa 1:31 tumwire gutire nongi Jesu, gutire nongi, gutire nongi Jesu, gutire nongi nowe. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Gutire nongi Jesu, gutire nongi, gutire nongi Jesu, gutire nongi nowe. Gutire watwadire, gutire nongi, gutire nongi Jesu, gutire nongi nowe. Gutire watukwereire, gutire nongi, gutire nongi Jesu, gutire nongi nowe. Akwire akirioka, gutire nongi, gutire nongi Jesu, gutire nongi nowe.
gotire nange nowe gotire nange Jesu gotire nange gotire nange Jesu gotire nange nowe negwikindira ka mutambo-ini wa kameme kayo ka mwiki gotire nange Jesu gotire nange gotire nange Jesu gotire nange nowe gotire watwendire gotire nange gotire nange Jesu gotire nange nowe gotire watokwereire gotire nange gotire nange Jesu gotire nange nowe akwire akerioka gotire nange gotire nange Jesu gotire nange nowe etagwo mwathani moyani wathayo gotire nange Jesu gotire nange nowe kuma kure mwena wa Gitugi Mathioya ni nyendete Wangũnjiri muno mutunji ucio witagwo Wangũnjiri ni akenagia muno na nie niwe pastor wakwa wa Kameme kuwa koragwo na nie ni ingenda muno muthenya ũmwe wa menya ngacemania nake Sunday rũcinĩ thinacara ngoragwo hingũrĩire Kameme nĩ ndara ndĩ mang'a ngoragwo ndĩ sawa ĩgĩkinya thinacara ngoragwo hingũrĩire Kameme na niĩ ndĩmwendete tondũ rĩu nona ndagĩthikĩrĩria nderathimĩrwo ngĩrĩ mũhothi ngũruta niĩ ngoragwo ndĩ sawa kauga Wangũnjiri gatirĩ mũhothi na gatirĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai wa mũrathime mũhunjia ũcio harĩa arĩ na mwĩke wega agacemania nake ũmũgeithie mũno mwageria wĩ njamba ya mbũra no mwĩre mũthanga no wĩra tu.
kuuma kwa Joseph ũtuĩkane nginya mathako-inĩ karangia nginya ihithe andũ maroiga Kameme ĩchonjo. Kameme kayuka muige, it's a praise and worship Sunday. Ni Sunday ya guthathaiya na gutugiria Jehova ri thaa imwe na ndagika 42. Good morning. Ni atwikeire maundu maingi na manene na makugegania, reke itumuthathaiye tunyitanire na cio mbeinya iriri muoyo athuri 28 araika ngiri na ngiri matuini no ririkane ni turanyitanira thiine wa Holy Communion giathi kia mwathani. Are you ready for it? Ladies and gentlemen, good morning. Kameme kayuka muige, murata waku hakuhi, tunyitanite ta gamu na kiraka.
Kwagerire muno, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, nigo wakameme kayuka mwigi program itago itaha ria muoyo ni jitago wa Gojiri na Jesu ni mwathani. Reke turihe bill na ihenya tondu ndona mwaki ni wambire kwa barara toria wera uinagirwo ni Ciro wa GP. Ni mwaki tondu ndungata ya Ngai ni yaingira. Ladies and gentlemen, get ready ni undu wa supernaturals hindi ria twathathaia Ngai. Itigaritie ndagika 13 nigetha irugame wega thaa 2. Good morning. Mathaa ukimenyithio ni Vital Animal Health. Hau mbere-inĩ ndioi kambuni yetagwo Vital Animal Health, no hĩndĩ ĩrĩa ndamamenyire nĩ ndateithĩkire mũno. Cumbĩ wa Vital maziwa nĩ wandeithirie mũno tondũ ng'ombe ciakwa nĩ ciaimire iria, ng'ombe ciakwa nĩ ciaciaranire, ndarera mori yaheo ndume, ndĩagararagĩria nĩ iciaraga wega nĩ ũndũ wa kũmenyera kũmĩhe Vital Joto, na gacaũ na gaciarwo ge kanini ndacimenyeririe gũciheaga Vital Dama. Iria rĩakwa nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega mũno, ona rĩathiĩ kũgirĩndwo nĩ rĩhotanaga. Ingĩra mũrĩmi ũrĩa wothe urarima thaa ici athii nduka-inĩ oro yothe, uguo nĩ ngenagĩra kambuni ĩyo mũno na nĩ ngenagĩra product ciao. Ũhoro makĩria andĩka kiugo Vital ũtũme kũrĩ 20788 na wĩingĩre rũrenda-inĩ vital.co.ke. Hi jega ndirona kimera gikwagirire fiu ni ndinagitha una ki oi pole sana andu nie ndeithĩtio nĩ 1 Acre Fund magathomithia njĩra njerũ cia kũrĩma na makahe mbegũ njega cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Magwĩkĩra mamothe no nginya akorwo andũ mena goro we. Ai ona matindĩhĩtio naki indo ciao ciendagio na thogora ũrĩa wĩ thoko, na weyandĩkithia na 1 Acre Fund no ũgũre indo cia ũrĩmi ũrĩhagio kahora na mataro ũheagwo o ũguo free nĩ maabitha a ũrĩmi. Ĩka ũguo hũra *689# urumirira makinya unjitithanio na abithaa wa urimi wambĩrĩrie kũrĩma tani no heo ngombo cia ũrĩmi. Hũra *689# wĩingĩre thĩinĩ wa 1 Acre Fund kũrĩa arĩmi marateithĩkĩra. Tupande na 1 Acre Fund. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50/100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana, ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki town. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000 no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Eish, muroneka muri akenuma. Izo photo sessions cia family tukoragwo tucitambũrĩte mũno. Ndirona nginya ciana cianyu no gũcima na kuonania magego mathaka ma. Ai, kai we utarona maya makwa. Kuma ndambia gũtũmĩra Pepsodent Herbal, ndithiaga kuona ndagĩtarĩ wa magego. Tandarĩria makĩria. Pepsodent Herbal ikoragwo na fluoride na calcium iria ikũgitagĩra ndũkagĩe na cavity na magego maku magĩe na hinya, kĩni kĩna riri na kanua gagaikaraga fresh tondũ Pepsodent Herbal ina natural green tea extract na peppermint flavor. Gũra Pepsodent Herbal ũmũthĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe na thogora wa 59 harĩ bagiti ĩmwe ya 65 grams. Natural herbal formula for strong teeth and gums. Nawa mikono still revitalized. Beiko fiti uki-analyze. Ngozo nyororo wezi criticize. G-Express Bisawa Sawa. G-Express Bisawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawana sawa. G-Express Bisawa Sawa. Mũrĩmi wa mbembe, thiri ya kũgĩa na magetha maingĩ nĩ kũhanda mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mbegũ icio nĩ Pioneer 3253. Ici iciaranaga gũciarana. Ĩka ĩmwe no ũgethe ngunia 35 nginya 40. Pioneer 3253 ĩkũraga na ihenya na mĩeri 3 kana 3 na nuthu. Nĩ ĩtiragia rĩera mĩthemba mĩingĩ, mũno Mount Kenya region. Pioneer 3253 ĩrutaga mbembe ciĩna ũritũ mwega. Ndĩbuthaga o ũguo ĩ mũgũnda. Pioneer 3253 ĩ cama mũno.
nĩ njega mũno ya mbembe cia mĩkohoro na ikaraga ĩ fresh o nginya thikũ 7. Handa mbembe ĩgũkũhe faida. Handa Pioneer 3253 no ũcione Agrovet-inĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũrĩra Mike Degwa 0721 896 341. Rĩu no ũkenera mũbira thĩinĩ wa K24 ũrĩo harĩa ũrĩ ũtekũmakio nĩ bundles o mũthenya wa Jumamothi na Kiumia. Wĩrorera mũbira wa EPL, La Liga, Serie A ũtekũmakio nĩ bundles tondũ Safaricom nĩ marakũhe bundles cia free. Hũra *544*20# ũheo bundles cia ciringi 50 iria ikara mathaa 3. Eni ũraheo bundles cia mathaa 3 na ciringi 50 tu. O rĩu hũra *544*20# wĩrorera mũbira thĩinĩ wa K24 kũhĩtũkĩra k24tv.co.ke. Aya mayai moto na kachumbari. We tumia kanua kau. Ndurona ni kwiyandikithia ndiyandikithia thini wa app ya Zenka. Ai nekewe kale kena kyo gya bata oguo. Tida hau roni roni 0%. Doya roni gugura ngũkũ irekie matumbĩ maingĩ thutha wa thikũ 61 rĩ ndeherwo nĩ rĩu hatarĩ kĩndũ kĩongererekete ona kĩ o kĩrĩa ndoire no kĩo ngũrĩha ũguo nĩguo biacara ĩrutagwo atĩa 0% harĩ thikũ 61 hau akĩrĩhega man ĩni tuĩka mũndũ mũgĩ. Download Zenka app kuma Google Play Store kana ũhũre *841# thimũ-inĩ yaku wĩyandĩkithie ũmũthĩ na nĩ free. Zenka is a smart way of lending. Ishajama cia turuturu okireherwo ni Shube wa Farmers Maziwa. Ai gatheba niki ureka rungu ikumbi we tia kwanirira ukana guku twihithe ati twihithe turehitha ki kaire tukaurwo na hau bara gokite ri getagwo koi gokite gutwita kaire tukundikigio githeri ukana guku we ni ndikwihitha okondora njira niki giratuma twihithe sawa kereke ngwire kuma riria ng'ombe yao yageire ihu ndihotaga gukira o rucine matwitaga tuthie tukamiukirie riu ina ihu ria mieri ina na ng'ombe etigitie mieri ikitanda to imagine another 6 months o rucine tuthiaga gukiria ng'ombe we ukana guku twihithe gatheba Nejoe we hithete guku. Please doko gateithie baba gukiria ng'ombe. Please. Riu ni monogetie ndikuo. Ndigoka. Uruga ndure kuo katheba nwe turaria nawe. Please yoka. Atiriri madam. Kai mutahea ng'ombe cianyu cumbe. Nitumuheaga uria watigara twaruga. Eni, rekio ng'ombe yanyu ĩgũaga nĩ kwaga indo cia bata mwĩrĩ-inĩ. Kuma ũmũthĩ mũheage ng'ombe cianyu cumbe wa Farmers Maziwa. Ate cumbe wa Farmers Maziwa? Cumbe wa Farmers Maziwa ũteithagia ng'ombe kũruta iria rĩingĩ, kũnina thĩna wa kũgwa rĩrĩa ĩna ihu na kũnina thĩna wa thigira kũregera nda. Mũtirĩ acerere, ambia gũcihe cumbe wa Farmers Maziwa. Muki oka kuguna ni wandeithio nanie tondu ndatigire kurithia ng'ombe ni mathina macio umenisaidia sana papa tuthie twambe tukoe ng'ombe na rene ria muico tondu mamehe cumbe wa Farmers Maziwa ni gucoka kwirugamia Ishajama cia turuturu wareherwo ni cumbe wa Farmers Maziwa kuma Light Ventures Industry. Cumbe wa Farmers Maziwa ni cumbe wa gikiro kia iguru uria ukoragwo na minerals cigananĩirie ni undu wa guteithia ng'ombe ciaku kugia na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuruta iria rĩingĩ na rĩa gikiro kia iguru o hamwe na kugitira ng'ombe ciaku kumana na mirimu. Farmers Maziwa kuma Light Ventures Industry wonekaga nduka-inĩ yothe ya Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0724 000 879. na Mwangi wa Iria. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni gavana Mwangi wa Iria ni iramenyithia aikari othe ya Murang'a ati gavana Mwangi wa Iria ni ambiririe mubango wa kweheria mathina ma migunda kaunti-ini ya Murang'a. Mamwe ma maria megukorwo magithaitirwo ni ta mihaka ya migunda, kuhamwo thiini wa magai ma migunda iria itari miaturire njira, migunda ya muingi iria hahamitwo ni andu kiumbe, na macira maria maturite magoti-ini na wabici-ini cia migunda matathiraga meherio kuo niguo andu a Murang'a magunike. Mundu uria utete title deed na ndoyo uria angimiona title iria itari na green card kana mathina o mothe na mateta maria ungikorwo namo megie migunda. Oroho uhoro wa succession ni uguthaitirwo kuona andu aingi mationaga kihoto. Maofitha a thirikari ya kaunti ya Murang'a ni megucera matura mothe ma Murang'a tou. Kandara sub county megucerwo kwanjiriria tariki 14 nginyagia tariki 15 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Kandara Sports Ground hakuhi na thibitari. Wodi cia Gatanga sub county nicio Mugumo-ini, Kihumbu-ini, Kariara na Gatanga magacera tariki 21 nginyagia tariki 22 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Kirwara Polytechnic. Nacio wodi cia Ithanga na Kakuzi Mitumbiri macererwo tariki
25 na tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Matunda Polytechnic. Wadi cia Maragwa sub county ni cio Ngenda, Icagaki na Muguru cigacererwo tariki 27 na tariki 28 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Gakoigo grounds. Wadi cia Kimorori, Kamahuha, Kabete na Makuyu cigacererwo tariki 1 na tariki 2 mweri wa 11 mwaka uyu Kimorori grounds. Wadi ciothe cia Kigumo sub county cigacererwo tariki 3 na tariki 4 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Kigumo CDF hall. Wadi ciothe cia Kiharo sub county cigacererwo tariki 8 na tariki 9 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Ihora stadium. Wadi ciothe cia Kahuro sub county cigacererwo tariki 11 nginyagia tariki 12 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Kahuro stadium. Wadi ciothe cia Kangema sub county cigacererwo tariki 15 nginyagia tariki 13 mweri wa 11 mwaka uyu kuria General Cargo stadium. Wadi ciothe cia Mathioya sub county cigacererwo tariki 17 nginyagia tariki 18 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Rorie grounds. Ni mukurio muke na maratathi mothe maria megie migunda eno. Murang'a county na gavana Mwangi wa Iria no wira tu. Kameme kayo ka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari ori Nairobi 101.1 FM. Mutabo ukimenyithio ni Zesta Jam kuma True Food. Zesta Jam ikoragwo yoire wega wothe nega tuma mugate ugicama. Kwina Zesta Red Plum Jam, Zesta Strawberry Jam na Zesta Mixed Fruit Jam. Zesta Jam ciina minerals na nutrients ya guteithia mĩĩrĩ itu. Zesta Jam cionekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Zesta Jam kuma True Food. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Fresha Dairy Brand magikungwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. Wareherwo ni Fresha magikungwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. Huthira indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Dairy Brand. Mena Fresha Whole Milk, iria fresh igana kwa igana. Ciana nacio igakenera Yummy Real Fruit Yogurt. Wakinya ni urugi mena Fresha Butter na Fresha Super Fine Gin. Na riria wanyota kwina mai ma Fresha Purified Water. Fresha Dairy Brand, celebrating 60 years of Real Farm Freshness. Hosanna, tumwimbie
Hosanna, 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 hallelujah. Tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 hallelujah, tumwimbie Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna. Wow, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, nigwa kameme kayoka mwige Sunday morning. Are Sunday ya gatatu thiine wa mweri wa 10 Jehova ne akinyaneria merirĩria maitũ na hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũtumia ndungata ya Ngai mũrata witũ ithuothe twendete nyĩmbo ciake twendete agĩthathaiya Ngai. She's right in the studio. Ndacirĩgia nĩ mũthũngũrĩ atene gicoka ngĩciria nĩ mũndũ ona ũtoĩ Gĩkũyũ kinya rĩrĩa ainire rwĩmbo we mwehokeku Kai, we mwehokeku Jesu, amadanga mahira made, we mwehokeku mwani, we mwehokeku Kai, we mwehokeku Jesu, amadanga mahira made, we mwehokeku mwani. Kiu nĩ kĩambĩrĩria kĩa marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ladies and gentlemen, kinya irĩrũgama wega thaa inya gwa kameme kayũka mũingĩ. Good morning, woman of God. Good morning to you. How are you? I'm fine. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Wenda gũtwĩra wĩ Mũgĩkũyũ gũciarwo na kũrerwo? Niĩ ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ no ngĩgĩtuĩka gifted na maũndũ maya mangĩ nĩgetha nginyĩre ngoro cia andũ othe. Nyitĩrĩra hau na ndũkongerere. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 3. Ũrathikĩrĩria kameme, kameme nĩ kayũka mũingĩ, kameme nĩ mwakaigua, twakaigua, kameme nĩ mwakaigua, twakaigua, mwakaigua mwatwĩra, twaigua tũreroka, na tũigua tũiganĩire, kameme. O muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuihuragira itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje itaha rĩa muoyo. Andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Wagũtiri we wa kĩrathimo, we wa mwanya arotũra. tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo Kuma thinacara kinya thaa 4. We mwehokeku itanagũthamia mwena ũrĩa ũngĩ twĩre rĩngĩ. We mwehokeku. We'll sing that way. No nĩ ndĩrenda twambe tũmake rĩrĩ. Ladies and gentlemen, fellow Christians, ona nini nduĩkaga karenda we nĩ tondũ maguta ma Ngai nĩ maingĩha thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Kidogo tu niweze kusikika harĩa hothe tũthikĩrĩirie kameme kayũka mũingĩ this Sunday morning. Ngwĩrire nĩ mũthenya wa gũthathaiya Ngai na kũmũtũgĩria, na tũtietagĩrĩra maũndũ maitũ magĩrĩre nĩgetha tũmũthathaiye. We don't wait maũndũ magĩre. Sio kwamba lazima kila kitu kiwe sawa. No tũthathagia Ngai na tũkamũtũgĩria nĩ kũmenya who he is, we nĩwe ũ. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Paulo na Sila maragocire Ngai makĩmũtũgĩria menjera, mĩrango ĩrahingũka. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ithuĩ tũgĩtũgĩria Jehova hamwe nawe tondũ this is a corporate worship. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩrahingũka, ũgoci ũcokerere Jehova. Tũgeithie woman of God, tũgeithie.
Njĩtagwo Dawn Magidon nĩ rĩĩtwa rĩakwa no mami witũ anjiarire akĩnjĩta Wanjirũ Margaret Wanjirũ na kĩmwathani akĩkĩnjenjeria rĩĩtwa akĩnjĩta Dawn nĩgetha ndĩmũthathayagie. Dawn simply means kĩroko na kiugo kĩa Ngai kiugaga tũrĩraga ũtukũ mũgima no gwakĩa nduma yehera gĩkeno gĩkaihũrĩra mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo ndagĩtirwo Dawn na nĩndĩramenya atĩ ona kĩroko kĩa ũmũthĩ no ngũtuĩka Dawn o kũrĩa mũrĩ o kũrĩa mũratwĩrorera from no ngũkorwo ndĩkĩrĩ Dawn tondũ ndĩkĩrĩ na maguta ma mwathani thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Ndĩgĩtagwo ũguo njĩtagwo na Ngai nĩakĩhonoketie niĩ nyinaga ndĩ mũhonoku na thathayagia Ngai ndĩ mũhonoku. Ĩno kũrĩ andũ mainaga na ti ahonoku no niĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku. Hallelujah. Niĩ nĩndekeirwo mehia nĩ mwathani na ndĩ mũhiku ndĩna mũthuri etagwo Anthony Chegekabũra na nĩarathikĩrĩria nĩ njũĩ ũguo na Ngai akĩrĩ o mwega. Amen. Amazing. Nĩ kwaingĩra. Hĩndĩ wanjĩrire atĩ wakiraga ũguo kera Ngai mũthenya ũmwe nĩ ũkenda tũkorwo tũgĩthathaia Ngai nawe. That's what was a big on. Akĩngwĩre kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mwĩciragia ũrĩa wombire matũ ndaiguaga atĩ mwĩciragia ũrĩa wombire maitho ndonaga mwathani nĩonaga na nĩaiguaga. By the way njetereire kahinda ta gaka mĩaka 8 rĩu. What is it? For 8 years. Ngoretwo ngĩhoya mwathani nĩndakũhoya rĩrĩa ũkandeithia ngathiĩ kũrĩ ndungata ya Ngai tũkwambararie hamwe no ngacokia ngatho na ndĩragĩtũrĩte njetereire ngĩhoyaga mwathani na ngĩmenyaga atĩ mwathani nĩ mwĩhokeku and the Bible says ekaga maũndũ mothe makagĩrĩra his own time his own way. Ũguo nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ ũguo nĩ kuga ihinda rĩa Ngai na njĩra-inĩ ciake. Wow, ladies and gentlemen, wega wa Ngai ni ũtũiyũrĩrĩire gĩikaro gĩkĩ na maũndũ nĩ maracenjia. Njĩra atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai. So we are changing, eh? Things work amazing. Andũ acio nĩ maratuĩka ndĩrenda gũkorwo hakuhĩ na niĩ. Ngwendaga tũhoe ndagĩka 2 3 tũhoe tũhote gũtwarana twĩ hamwe, ladies and gentlemen. Na nĩgetha tũtikamiss ũndũ ona ũmwe wa marĩa Ngai arenda tũigue na twĩonere muthenya wa ũmũthĩ. Ngakũiguithia tũrĩ live thĩinĩ wa radio ciothe mitambo nĩ ngũgwetete. Ngai arokũrathima nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ. Sudden miracles nĩ ira take place rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngakwĩra tũrĩ hamwe thĩinĩ wa Kameme FM official. Ĩyo nĩ Facebook ya Kameme FM ĩrĩa very soon ngũkorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wayo ngĩmĩhũthĩra ona niĩ ndige kũhũthĩra personal no macio no tũrathiĩ na mbere na ku agree. Oho tũrĩ live thĩinĩ wa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri official page Facebook na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri YouTube. Ũngĩ-like ciothe no like Kameme FM official ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũndũ wanjĩra YouTube atuko ya tũtirĩ thĩinĩ wa YouTube ya Kameme but YouTube-inĩ ya wa Ngũnjiri for now. Na hamwe nani thĩinĩ wa studio nĩgetha tũhoe tũrĩ na andũ a bata mũno mũno makĩria. Nĩngwenda monekane just kidogo tu mamu thiĩ harĩa ũguo ndagĩka ĩmwe tu monekane hamwe nani nĩgetha makorwo ngĩmenya arĩa tũrĩ nao including Paul. Come over ndendo wonekane tu nĩgetha ngorwo ngĩmenya nĩ atwĩho arĩa mahotaga kuona mone na matwĩre nĩ atĩa. So kaindĩ twĩre rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Eston Ita. Mwathani akumie mũno. Na ndũrĩ ndakorora ũguo ĩ atika nyambe kuonie rwĩmbo rũrĩa rũma hau mbere ya rũu rũrathiĩ na mbere. Ambe ũkire oro ũguo wambe ũkire tondũ kompiuta nĩyonagia mũndũ nyĩmbo iria ciĩho nĩyonagia mũndũ nyĩmbo iria ciuma cithiĩ live. Rũrũ Wow. I had planned all that tondũ rwĩmbo rwaku nĩruo rũgũcokaga na ndĩrakũrũthĩrĩria ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩa njiguaga kana tiwe. Najua kama sio COVID na sio kama mume wangu ameniangalia tondũ rĩu andorete na maitho mothe nĩingĩakũhaga. God gũgũtua irahĩro ndagũthũkĩria ambĩrĩria rĩngĩ rĩu na rĩaku. Gũgũtua irahĩro rĩakwa mũthitho wa ngoro yakwa ũmatho wa maitho makwa na merirĩria makwa harĩa ũhithaga arĩa athingu
maria ubangite gwika muthenya wa umuthi gutiri undu no mwo kuhingiririo ngoro citu ni ihingukite nigetha wiyonanie roho mutheru Parakletos niwe muteithia uteithie muthuri ututhikiriirie akinyitanira hamwe na ithue guguthathaiya umukwamure roho mutheru ni waragiriria mundu wariririe muthuri uyu wariririe mutumia uyu wariririe mwanake uyu na muiritu ona ciana wariririe bururi wa Kenya wariririe andu aitu mari kuraihu na Kenya kundu different places thiini wa Africa Asia, Australia, America, Europe. Utwariririe roho mutheru nitwoka guguthathaiya rucini ruru rwega. Thank you ni opportunity ya kameme kayo ka muingi gutuhe this opportunity tugutugirie ngai wa ngai ciothe gugutua irahiro riakwa muthitho wa ngoro yakwa umatho wa maitho makwa na merireria makwa haria dagaria diku hatwike gikaro giakwa ngoro yakwa na meciria cikorogorie owe uguo niguo kuri ritwa riaku Jehova rirogocwo ugika manene ai abohera brother maguta macio hanini too, and I pray for these other. Take over, Holy Spirit. Mudoe huba yellow, looking wonderful. Yellow goes well with black. Thank you. Na ewe tagwo. Jitagwo Njenga wa keyboard. Nyendete mwathani. Ndikuhonokia. Njenga wa keyboard ngituraga ngugwetaga. Amen. Na riu no menyo na ndirakumenya wi haha ngikwirorera. Nie ni ndakena. Ni guku njukaga ngatiga gukorwo ndini tondu ingikorwo ndini ngai ndangionekana. Koguo njukaga guku mwathani aka make sure wa ngunjiri ni aweheria. Undu wigie nie ni aweheria nigetha ngatuika just a vessel. Ahuthire gocithie. Njenga wahutia keyboard uguo ni kwania yanagia. Jesu akagocwo. Ogocwo othe ugacokera. Na we ni ruriku rugukenagia muno ngina kibungo kimwe Njenga keyboard. Nie nyinaga nyimbo iria nyine Musri na no nginaga ciakwa. Wana ta nie nyinaga iria nyingi iria nyine. Tondu hindi ya COVID ri mwathani ni arandathimire na rwimbo. Taina kibungo kimwe tu haha uguo na ihenya tondu umenyo muthi aria metugwetereire our sister woman of God no tondu oka akuite bigiga ici no nginya tucigue. Okay bro. Guina ga chorus. Na nĩ tondũ Ngai nĩ tuonete waganu witũ nĩ twĩrirĩirie gũtiga njĩra cia ũremi nĩkĩo twenyihia mbere yaku twagũthaitha twehererie ngigĩ ĩno honie bũrũri witũ na nĩ tondũ Ngai nĩ tuonete waganu witũ nĩ twĩrirĩirie gũtiga njĩra cia ũremi nikio twenyihia mbere yaku twagũthaitha twehererie ngigĩ ĩno nie bũrũri rwĩmbo rwa Njenga wa kigoco wa keyboard Njenga wa keyboard rwĩ thĩinĩ wa YouTube kũndũ guothe Ngai arokũrathima thiĩ wĩharĩrĩrie kũhutia microphone. Paul kuja hapa Paul hata wewe. Wow, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, huku nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ he maũndũ mahanĩkaga
mundu akarigwo ni nako ndageria kurora riri iko sasa vizuri karibia hivi nagetha wonekane haya ni weka uguo haya Paul ona we inaga ngakena ndagukora kuria ugituthondekera macini kawi muini nyinaga kidogo ciene no muno ti kuina ni instrument ukoragwo ugithakira do instruments uthakaga ire ku kanitha-ini ni uthaka kanitha ni thakaga tondu mawira maya mothe mwikaga no muhaka mukameka kanitha-ini keyboard thakaga bass guitar wow na lead guitar kidogo na drama ko kanitha ko ngoragwo haha revival sanctuary yes. Good era muthikiriria kameme witagwo ata tondu inyuĩ inyu mutumaga tuiguike na mutionekanaga no ithu tuiguikaga Paul ngoragwo ndi producer guku gwa kameme na muthenya wa muthi twi guku amazing kaita kigutuge na gwike wega twi guku thank you ladies and gentlemen utuko wa gukunyanirwo Jesu Kristo oire mugate akiurathima akiuga uyu niguo mwiri wakwa uria umite na iguru na gicoka mutharabai-ini tuhonagio na riu tunyitanire ithuothe haria turi oya mugate waku na iguru nigetha tunyitane thiini wa kurianira Holy Communion tuhote gutwarana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Gentlemen, mugate uyu uri murathime ukoragwo ri tofauti na mugate uria wi nduka-ini kana uria wi gwaku nyumba tondu Jesu atumana ahariririo kuoirwo kiria kiari hakuhi korwo ni umuthi Holy Communion Jesu okay especially gwitu Murango igi ahariririo hi tungimuhe mugate tungimuhe marigu no nigetha mugate ucio urute wira na kiu turaria kikorwo na wira kirute wira munene thiini wa miturire itu ni kurathimwo kirathima gwe kaheo value na gutimakanagia kiigana atia onokorwo ni kanini as long as you have given it value. Ladies and gentlemen, in Christianity it's all about faith. Ni gwitikia tuturaga ni gwitikia twikaga maundu na gwitikia twahonokire ni gwitikia tuhonaga ni gwitikia ni tugutura ni undu wa gwitikia na riu mugate uyu ni ndauhe value na ndahe value ucio uraria kiu wina kio thiini wa ritwa ria Jesu nduriga urugamirire mwiri wa Kristo uria waimire na iguru ugiuka kuri ithuĩ tukiheo ithuĩ turi ari ta kiheo na nikuhitukira mitunde ria Jesu ahurirwo mwiri-ini uyu nikio tuhonaga ni ndawamura na ndawamurania na engi ndoiga mwiri wa Kristo turianire ithuothe. This is a divine meal. Adamu na Hawa marĩire makiingira mehia-ini arutwo moimirirwo ni Jesu Kristo magithie mao marĩire makihinguka maitho. Jesu aroigire mutharabai-ini aroigire akihariria guthie mutharabai-ini ikagayo nigetha mundirikanage reke ituririkane mutharaba kuhonokio gukurwo kuhonio kuheo kirigiriro turianire ithuothe tukiririkana tondu tureka uria Jesu atwirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Turianire ithuothe ucio wa gukunyanirwo Jesu oire gikombe agikirathima akiuga ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro kiria kieru twareheirwo new covenant kirikaniro gia utugi wa Ngai kirikaniro gia thayo kirikaniro gia gwitikia that we are justified by faith tutuagwo andu athingu ni gwitikia na riu Jesu akihe gikombe kiu value amenyete maria mari mbere yake na thiini wa kunyuanira tukiingira thiini wa new covenant Jesu Kristo akua mutharabai-ini thakame yake yaitikaho
from the cross gukigia na transition. The old is gone, the new has come. Maundu matene magithira ugioka mange meru tugituika andu athingu ni undu wa gwitikia, ti ni undu wa kurumirira watho, ni undu wa gwitikia tugitua andu athingu. Ni ndarathima gikombe na ndakihe value andu iga thakame ya Jesu Kristo. No niwe tutheragia mehia, niwe tugitagira, niwe twaragiriria thakame ya Jesu Kristo. Jesu akiuga ekagai umundirikanaga. Ni ndamirathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru gikombe ni kirathime. Reke tunyuanire ithuothe tukiririkana uhonokio witu. Amen. Makerubi na maserafi wakimbia hosana, wainama mbele zako wakimba hosana, hosana, hosana. Tuimbie hosana, hosana, hallelujah, hosana, Riu na undu wa hinya na uhoti iria hetwo ni Jesu Kristo ndi ndungata yake, ndatangatha hinya mweru ngoro-ini ya umwe witu, ndatangatha utugi mweru, ndatangatha ugitiri, ndatangatha wega, ndatangatha thayo, ndatangatha uhonio, uhonokio, andu makiumbura, mass exodus, andu makihona, tondu wira wa mutharaba ndwari wa itheru. Na undu wa hinya wa kuriuka kwa Jesu Kristo maundu maitu maroriuka na ni mariuka. Roho Mutheru therera, hinya wa Ngai take place. Riu tuli moko-ini ma Ngai, anything can happen tondu tuli moko-ini ma Ngai agika manene. Ritwa-ini riake itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Tuthie na mbere. Hosana, hosana. Twakuinua na twakuibia. Hosana. Hallelujah. We bless your name, O God. Mwathani twagatha ritwa riaku kiroko kia umuthi. Nitwaina hosana, hosana. Mwathani na araika aria marainamirira mbere yaku na athuri aria 24. Mwathani twamajoin kiroko gikia umuthi tukiambararia moko maitu na iguru tukiina hosana. Thank you, Lord. Hosana, hosana, tumwimbie hosana, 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 hallelujah, hosana, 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 tumwimbie
rĩaku no ũngĩhananio nawe Mwathani no ũngĩigananio nawe athuri 24 nĩ marainama mbere yaku makĩgũgũca magĩkũtaraba kũtarararaba nĩtwarathima rĩtwa rĩaku Ngai Mwathani tiga wale mwena wakwa thũ cia ngoro yakwa Mwathani nĩcingĩora kama mayandarabo ikarararabo sikarararaba nĩtwakũrathima nĩgũkorwo wĩ mwena witũ Mwathani nĩtwakũgoca Mwathani nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ. We love you, Lord. We give you all the glory and all the honor. Thank you, Lord. Tiga wale mwana wa kwake dawerera dosia kara yakwa mesigia otire tiga wacharageria gatere mone mekekaga Munene Mwathani na nĩ ũtwendete twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Thank you Lord Jesus for your faithfulness. Thank you Lord. Rabosi kararara rekei twambaranie moko maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga rekei twambaranie gatũrũme ka ũthingu tondũ nĩ mwega na nĩ atwendete. We sing again. Tiga wale mwana wa kwake dawerera dosia koro yakwa nisikia hotire tiga wacharagerio kajera gatere mode mekekaga negonyone wega euko tekereire negena gomenye ninyone teoria wekaga rataku umahido rageria idoma komenye jero siode nacioneza dime areuko da careira negada gomenye niñane toria wekaga arataku meu marido rageria idoma komende chero siode nacioneta igoro llamado moda wengai Come
negada gomenya nenyonete oria vekaga harata neumahidorageria idama komenye jara osho de nasimida dime ilotire kaionge tawe otire onge tawe otire kaionge tawe otire
goda da ya ne to goda goda da ya yendarara bo ye kalarara bo yendereria sorora ma ye kalarara ma yendereria kalarara netagotea Agikoro hihi muthikiriria ni uratuigua na no wende kuheana muturire waku kuri Jesu kana Jesu kana oneane ngoro yaku kuri Jesu nigetha akuhonokie inari korwo no thikiririe mugambo wa Ngai na roho wake agigwita o uri ohana o uri otari. Doesn't matter how you are, gutiramakania maria wikite, gutiramakania maria waneka, no kumwitikia tu gukurehere uhonokio, gwitikia ati Jesu ni mwathani na Ngai ni amurikirie kuma kuri akuo na kumbura na kanua gaku uhoro ucio nawe uhonoke. Cokera ciugo ici. Muthamaki mwega, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa gikuo giaku mutharabaini. Muthenya uyu wa umuthi ndi mbere yaku ni tondu wa uhonokio waku, ni tondu wa tha ciaku uiguire ngoro yakwa tha. Muthenya uyu wa umuthi ni ndetikia na ngoro yakwa ati we muru wa Ngai, nawe niwe mwathani iguru ria athani othe. We niwe Ngai iguru ria ngai ciothe, na ni ndaumbura na kanua gakwa umuthi ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri akuo, na ni tondu wa kuriuka gwaku ri umuthi ni ndamukira uhonokio waku. Ni wega Jehova, ni tondu wanduo mwana waku, na kuma umuthi ni ndatua matua ma gukurumirira na gutura hariwe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahonoka umuthi. Amen and amen and amen. Ni wega Jehova ni tondu wa ngoro ya gwitikia, ni wega mwathani ni tondu wa kumuhonokia, ni wega Jehova ni tondu niongerereka wa gutuika mwana waku o hamwe na ithuĩ. Jehova urogathwo, urotio, urwambarario ni ndurire ciothe. Thank you Jesus, because you sustain them. Ni ukumaiga thiini wa utugi waku na thiini wa wega waku. Matongorie na roho waku mutheru o kuria marithie kanitha-ini, mamukire kiugo giaku, kiugo kia muoyo. In the name of Jesus we pray and believe. Amen. Amen. Oh. Oh. Gugutua irahiro riakwa Jehova. Hallelujah. Gugutua irahiro riakwa muthitho wa ngoro yakwa. Umatho wa maitho makwa na merirĩria makwa.
atuike gĩikaro gĩakwa nayo ngoro yakwa na meciria cikoragorie gũgũtua irahĩra rĩakwa mũthithũ wa ngoro yakwa ũmotho wa maitho makwa na merirĩria maku o harĩa ũhithaga rĩathiru atuĩke gĩikaro gĩakwa nayo ngoro yakwa na meciria cikoragorie wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega wĩ mwega Jesu wĩ mwega Ngai wĩ mwega Whoa.
tugithie na mbere na guthathaia Ngai wa Ngai ciothe ritwa riake rirogocwo hamwe nanie Minister Magidon na Minister Easton Ita jeriwa gathuri weko na wotura ojetagia cia Easton Ita every Sunday as we continue worshiping God ale thaigire na dakika 50 na imwe tigaretie dakika 9 na no turakire ha bill tugithie na mbere mathaa ukimenyithio ni Vital Animal Health. Ng'ombe ici citu ni tukorwo na production ya o muthenya ya
into open the outro. Kabisa. You take sip some water and then you come back. Is it okay now? Mitambo ni ya kameme kayo kamwingi. Na riu irugamite wega thaa ithatu maundu ni kwagira magirire nona magirite uguo wothe nani no ndiraikara haha ngiroraga mitambo uria maundu maraikara naguo gocio cokerere Jehova nigomba kurugamia uini ndagika nini muno nigetha twambe tuigue mohoro tumenye uria bururi wikarite na nja ya bururi akingira mitambo-ini etagwo Njogu na Njogu ino niri mwene ikoragwo iri ya Wachira reke ndimikire kindu gitagwo sanitization. That's good. Thank you. The body is not I'm Internet banking kuma Cooperative Bank. Mwaka ujao tunaweka kwa budget ya serikali wainue biashara yao ndio tuweze kutembea pamoja. Kama unataka kuwa mwanajeshi wa baba, bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Unataka baba aendelee siendelee? Oma, uigiririku no shaba. Mwagi Kĩũnjũrĩ kwenda mũhũranĩri wa president ũrĩa ũkanyitwo mbaru nĩ Mount Kenya agĩetĩkĩra gũcenjia gatiba thĩinĩ wa thikũ 100 na mũingĩ kũũrio thiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kura. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũhĩkana na mahinda kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura. Mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ ũrĩtie Akenya kwaga kwĩmenyerera gũthiĩ kwĩyandĩkithia kura. Ihinda-inĩ rĩu Kĩũnjũrĩ nĩ augĩte Mount Kenya ĩbatiĩ gũkanyita mbaru mũhũranĩri wa president ũrĩa ũkeranĩra gũcenjia gatiba thĩinĩ wa thikũ 100 nĩguo kũgacĩrithia ũgai wa kĩgĩna harĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akiuga ti maũndũ mothe thĩinĩ wa BBI marĩ na thĩna. Na icigo citũ cia ũjumbe ikorwo igaĩtwo kũringana na angĩ magayagĩrwo to representation nĩyo tũhinyĩrĩirie tũgakoragwo tũrĩ njumbe tũrĩ bunge na ajumbe iria twĩna ajumbe 30 anini gũkĩra atũ no thĩinĩ wa bunge. Mount Kenya region ĩtũrĩtwo ĩtunĩtwo itĩ 30 gũthiĩ na igũrũ. Itĩ icio no nginya tũcokerio. Ũhoro wa itũ ũkoragwo nĩ ithuĩ tũraruta mbeca na mbeca igĩthiĩ kwa ithuĩ tũraneo mbeca citũ no nginya ũhoro ũcio wothe ũthondekwo. Na andũ matigĩrĩirwo tũenie atĩ gatiba nĩ njũru nĩ ũrathondekagwo. Gatiba kũrĩa ĩrarĩ njũru nĩ twĩnĩkũ maũndũ ma borithi matirarĩ mega maũndũ ma aka tutigũthekera kũhenio nĩ atongoria atĩ tũrore tũkũnda atĩ atongoria marenda tũtoke tũnganĩrio atongoria kũha kũrĩ atongoria no tikũngania tũrenda tũnganie twenda kuga atongoria mareko macagũrwo kũringana na hinya wa mũndũ na maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra andũ arĩa angĩ othe no tũtigũthiĩ kũina rwĩmbo rwa kĩama atĩ tũgwa kĩama kĩa fulani kuogo ũkaweta rĩtwa rĩa Ruto kana Raila Odinga ũkaweta kĩama kĩa Ruto kana kĩa Raila Odinga atĩ nĩguo ũthurwo na gũtĩra rũteire mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩkana na mahinda ma kwĩyandĩkithia kura ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũrang'a George Kĩmani aratarĩria. Ũrĩa nĩ mũthikabu wa kanitha wa IPC gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩwe ũrekereirie rĩtana rĩrĩ. Anake aitũ kĩrĩa matoete kura hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũthurana mĩaka 5 mĩthiru na arĩa hihi mangĩkorwo macereirwo kuoya kura twĩtĩkĩre ithuĩ ta Kristiano kuoya kura citũ nĩ tondũ kĩ kura ĩyo nĩyo weapon itũ tondũ nĩ wega tũhotithia gũcagũra
andå arä a tå ngä enda matongorie bå rå ri witå mä aka ä yo ä ngä ĩtano gå thiä na mbere. Koguo we å tarä å roya kura ä tä kä ra kuoya mweke å thirikari ĩheanä te na ä kahå thä ra ciayo nä getha ä tigä rä re atä nä waheo mweke wa gå gacagå ra må thamaki å rä a å ngä enda kumao MCA nginya kå rä a president-inä ithuothe twä tä kä re kuoya kura. Arĩtie itũra-inĩ rĩa Nyagatũ mwena wa Kangima hĩndĩ ya mathiko ma kumagaria mũtũĩri Monica Wangeci na ũrĩa nĩ cũĩ wa Jacob Mbuthia ũrĩa nĩ abitha wa ngathĩ ya igũrũ kambuni-inĩ ya maĩ ya Mwasco, gũkũ uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ abitha ũyũ wa wathani wa matũra na ũrĩa ũrekinyĩtie mathiko-inĩ macio. Njĩtagwo Stephen Ndugu wa Mwaniki, senior assistant chief wa sublocation ya Kĩhoya. Koguo nĩ tũratĩra anake aitũ arĩa othe matoete ibandĩ ciao kuma obici-inĩ citũ moke moe ibandĩ icio nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia. Oke makarora kĩbandĩ kĩa mũndũ nĩ gĩkinyĩte agacoka akahota kwĩyandĩkithia. Na nĩ toguo matata. Arĩa angĩ nĩ tũrakĩũria anake anini na arĩa marauma cukuru moke moe ibandĩ nĩgetha kĩbandĩ tondũ gĩtirakua ihinda iraihu. Kĩarĩkia kuma agathiĩ obici-inĩ onokorwo nĩ ya Kangema sub-county akahota kuoya kura yake hĩndĩ ĩyo kamũtĩ gakĩhingũrĩtwo. Na tũgĩcoka he Mũthikabu Gathana nĩ aratarĩria bata wa thayũ o rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene mwaka ũkĩte. Mahinda-inĩ maya nĩ tũĩ twĩ season ĩrĩa o mũteti oimagĩra kwendia cera ciake na rĩrĩa marendia cera ciao o mũndũ mawoni make rĩmwe nĩ tumagĩra mũndũ makamenereria ũrĩa ũngĩ. No ingĩhoya ihinda-inĩ rĩrĩ tũmenye bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ bũrũri witũ ithuothe na ũngĩharagana na ũngĩharaganĩra mũnene na mũnini na koguo rĩtana rĩakwa nĩ tũige thayũ, twethe maũndũ marĩa matangĩtigithũkania rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rũngĩ, no twethe maũndũ marĩa mangĩtũma mwananchi wa kawaida ataithĩke. Mbeũ njĩthĩ ndĩgetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũrehe furugu. Kameme FM ndĩgũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nao andũ arĩa maikaraga na andũ marĩ na mawathe nĩ morĩtio kwaga kũmahitha mamaumirie nĩguo makoragwo makĩhota gũteithĩka ta ũrĩa mwandĩki witũ Thika Rose Mwangi aratarĩria. Jambo ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ akĩarĩria mwena wa Thika kũrĩa araheanaga ũteithio kũrĩ andũ acio makoragwo na mawathe matiganĩte. Nĩ orĩtie mũingĩ kwagaga kũhithĩrĩra andũ a nyũmba ciao arĩa marĩ na mawathe, akiuga thirikari nĩ ĩkoragwo na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria andũ acio hamwe na arĩa mamarũmbũyagia. Kwa kuwa serikali imekubali mlemavu kama Mkenya mpaka apate share yake ya mali ya Kenya kama mwenzake, ikiwa ni elimu, ikiwa ni ukulima, ikiwa ni kusaidiwa kwa njia ile tuwasaidia hapa. Na yule ambaye hajitokezi nje hawezi kupata. Na yule ambaye anaficha mlemavu anafanya makosa. Kwa kuwa mlemavu pia ni Mkenya na inatakiwa ahudumiwe. Na vile tumesema, ikiwa ni mlemavu na wewe ndio unamtunza, heri wewe utoke nje, tumjue yuko pale, una vile kumsaidia, tukusaidie wewe umsaidie. Ningĩ Julia nĩ atheretie atĩ andũ arĩa marĩ wathe matangĩhota kwĩgĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ nĩo makoragwo makĩamũkĩra mbeca o mweri, acio angĩ nao makoragwo makĩheo indo cia kũmahotithia kwĩrutĩra wĩra nĩguo kwĩonera ũboco wa o mũthenya. Na kuna wengine ambao ni walemavu kabisa, kama tuseme kama wale wa cerebral palsy, hawajiwezi waweze kufanya chochote. Hao ndio wanasaidiwa na serikali kupata hiyo shilingi 2,000 kwa kila siku, kwa kila mwezi, kwa kuwanunulia chakula na hivyo. Lakini pia sisi tunahimiza, tunasema yule ambaye analea hawa watu nyumbani must be facilitated. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wathani wa matũra Thika Mbogo Mathioya akĩhe mũkana andũ acio marĩ na mawathe gwĩthema na kwendia indo icio, akiuga nĩ mũgarũ na watho. Naambia hizi mashini za kuuza, hizi mashini wanafaa waende kutumia mara moja, na kama tutapata mtu yeyote ameanza kutumia kwa njia ambayo haifai, ama anasema kuna njia anataka kuuza ndio anunue chakula, hiyo iko kwa taratibu, sheria itachukuliwa. Na tumeongea na machifu wetu pia kwamba wao tuangalilia vile hao pia wanaweza kunika kama as a monitoring tool. Na ndirira gĩgĩndo ta ici tondũ nĩ ngũthiĩ he maĩ nacio, kana akorwo nĩ nũra wĩ hakuhĩ nĩ ngũmwandĩka he maĩ na nĩ ngũrangĩra kũhota kũruta wĩra wega tondũ hena indo imwe itaima nacio. Koguo ndĩna ngatho gwĩ thirikari. Kameme Kayuka mũingĩ Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose. Na rĩrĩ macindano ma mathako ma ngerekano ma Arutwo University mathiĩte na mbere mwena wa Meru, itana nĩ rĩikĩtio rĩa kũhĩmbĩria mũtaratara wa mathomo wa CBC.
taure mwandiki witũ wa Jiko Gacuga aratarĩria. Shindano ma nyĩmbo na drama gatagati ka iheo na taranda ngũrani gatagati ka arutwo a thukuru cia university itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie thukuru-inĩ wa university wa Meru. Akĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria kwa mashindano mau, mũnini wa chancellor wa university ya Meru Romanos Odhiambo yatarĩirie atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyita mbaru na gũkĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. We are all here, assembled quite a number of institutions for the next 4 or 5 days to do creative performance, do creative music, interact with one another, and just show the talents that we are. We are doing this in support of our national government, especially His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta, on his dreams of creating a CBC that really encourages talents, that really encourages creative thinking, that most of the things should be done by the students themselves, with the professor simply a guide. Akiongerera ati kuhitukira njira ino ya kuhuthira taranda iria mundu ari nayo ni njira imwe ya guthondeka mieke ya mawira na kwimathira ufosho. This is the real way to go. Young people do say that there are no jobs, do say that there are no businesses, but those who try to passionately interrogate themselves and find the talents that they have and use it creatively are able to create jobs for themselves. Girifotera Kameme FM kuma Meru, jitagwo wa Jiko. Nĩ mũthia makajũra tene kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtongorio nĩ Julius Solentaya marathingata mũingĩ wa bũrũri kwĩhoga makĩria rĩrĩa megũkorwo magĩcagũra atongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Makĩria taũni-inĩ ya Kajiado maugĩte bũrũri ũyũ nĩ ũkoya mwerekera mwerũ kumana na atongoria arĩa magacagũrwo hatarĩ makĩria kũrora mĩthingi ya ciama. Angalie kiongozi kama ule mtu anaweza kupeana services kwa mwananchi, lakini tusije tukasorotesha ama kufanya nchi hii ikose mwelekeo. Msio watu mnachagua mtu kwa sababu wewe mwenyewe utafaidika leo kwa sababu ya pesa. Usiwe mtu unachagua mtu kwa sababu ni kabila yenu. Sasa hii watu walitulianda kuchagua makabila, lakini ikija uchumi haribike, nchi haribike, iwe kabila zote, iwe umechagua hujachagua, utakuwa umeumia. Kwa hivyo afadhali tuangalie vizuri kwamba tunachagua mtu ambaye tuko na matumaini. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mohoro mangĩ gũkũrehera ciĩhanda thaa ithano njĩtagwo Njogu wa Shida. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ internet banking kuma Cooperative Bank. Rĩu to nginya ũthiĩ bengi nĩguo hingie mabata ma bengi. Angĩkorwo wĩna account na Cooperative Bank, wĩyandĩkithie internet banking ũmũthĩ. Ũkenera motungata ma bengi ta kũruta mbeca ATM-inĩ ona ũtarĩ na kandi, kũiga na gũtũma mbeca, kũrĩha bills ta thitima, maĩ, money transfer na mangĩ maingĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kwĩyandĩkithia internet banking, ingĩra rũrenda-inĩ www.coopbank.co.ke ũrũmĩrĩre makinya na warĩkia kũihũria nĩ ũgũtũmĩrwo email kuma Cooperative Bank nĩguo wambĩrĩrie internet banking hau. Internet banking kuma Cooperative Bank. Na nilikuwa nasema niko live. Niliweka tu record. But we can share. Facebook I post. We can share. Do you have the... Yeah, I'll share after. Wote nimeingia. Okay. But ile ya kwanza ulishare. Ile ya kwanza ya recording.
utheri ngoro yakwa thĩinĩ na rĩu nĩngũkenera utheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana wakuendete mũno ndũrũme ya igongona nyĩhonoke ngĩnguĩra mehia makwa ruona mĩnyamaro no nĩmwĩke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangetekerire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩ ũtari amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire ngakaĩra baba kĩnyamarũra kũria muoyo wa mũndũ Bona indo ciothe ciothe itigĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora kũria muoyo ngiuma mbeca cigana kinya gwaku na wanyamũkĩra ũkahe ngarama ya ũhonokio wakwa aca gũbandarĩra marĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Fresha magĩkũngũĩra mĩaka 60 ya Real Farm Freshness. Hũthĩra indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Daily Brand. Mena Fresha Whole Milk, iria fresh igana kwa igana, ciana nacio igakenera Yummy Real Fruit Yogurt. Wakinya nĩ ũrugi mena Fresha Butter na Fresha Superfine Gin, na rĩrĩa wanyota kwĩna maĩ ma Fresha Purified Water. Fresha Daily Brand, celebrating 60 years of Real Farm Freshness.
Mitabone ya kameme kayoka muingi muthenya ni Sunday morning, ladies and gentlemen. Ni njugire ngire hanini njikare kando ndirorere tondu maundu ni magirire kwagira gwa kameme kayoka muingi. Tugithathaiya Jehova ni undu wa who he is. Tumuthathayagia ni undu wa kumenya we ni we. Tutimuthathayagia tondu maundu mothe ni nywe. Tumatha amwe marathathaia mwathani mari itanda-ini matekuigua wega, no tugithie na mbere yoguo makahona ni tondu tuthathayagia Ngai na tukamucokeria ngatho na tukamuinira ni tondu wa kumenya we Ngai ucio no. Ladies and gentlemen, muthenya umuthi turi ateku muno gwa kameme kayoka muingi na ni undu wa gucererwo ni andu tuiguaga nyimbo, tuiguaga tukenda aria macinite na mugeni witu guga wa gitio muthenya umuthi wa gitio umuthi oima our sister Maggie Dawn ni atwirire etagwo Wanjiru. Wanjiru na ndiguo tuteciragia guo muini na toina nyimbo nyingi ainite na no tugucokera nini hanini tugithie na mbere undu ungi oiga ya njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka, and so she didn't come alone. Oka oimetwo thutha ni umwe ungi twendete our brother Reverend Eston Ita gugutua irahiro riakwa nake Njenga wa keyboard oiga ona nie ngwe kuona getha hure keyboard maundu makorwo makiagira na ni ngoiga thank you ladies and gentlemen. Ngai arohe ogoci ndarikia kumenya tukiuma live thini wa YouTube tukiambiriria. I'm sorry for that no riu turi live thini wa ciothe na maundu macio makagira Evangelist Lucy wa Ngojiri. Ngoiga sorry for that ana muthuri uthikagiririe mwena wa Mombatha na huthagira YouTube koguo na ndarakinyandikira njire uria guthire no ndi haha gukorwo tugithie na mbere. Ladies and gentlemen, jitikirie njike maundu meri to turaingira thini wa kugoca maundu macio meri. Undu wa mbere ni nguheanite Paul kuri Bishop na ni Bishop ona ithuĩ gũkũ gwa Kameme arĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mũno ũkuĩrĩirwo nĩ mami wao na ni Bishop wa Shira tũmwĩtaga William Githĩnji wa Wachira kuma kũrĩa Victor's Chapel mwena wa Karatina. Mami wao ni arahurũkirio nĩ Mwathani. Mami wao wetagwo Reverend Purity Gathoni wa Wachira na ni mutumia wa Bishop Charles Wachira. Ithe onake no Bishop Charles Wachira niwe ithe wa Bishop William. Mami wao ucio hurukite mami wa Bishop William etagwo Purity Gathoni wa Wachira. Na kwena memorial service wa gatatu Wednesday kuria Victor's Chapel mwena wa Karatina, no mathiko magakorwo Sorio mwena wa Nyeri. Sorio Nyeri, is it Wednesday Bishop? Sorio Nyeri ni Wednesday kana ni muthenya uriku? Uria njui ni ate memorial service ni thaa cigana tuge thaa 5 kuria Victor's Chapel mwena wa Karatina. Gwetagirira full information na maundu makagira undu ucio. Ladies and gentlemen, tugithie na mbere kwirathimirwo ni Jehova. Hari na muhunjio mwe one of the teachers aria mathomithagia maundu maingi na mega witagwo Max Lukando ariria kiuga atiriri, when you recognize God as your creator, ugitambura Ngai tawe wa kumbire, you will admire him, ni ukumwiririria. When you recognize his wisdom, ugitambura uge wa Ngai, you will learn from him, uthomaga kuma kuri we. When you discover his strength, ugihota gutaukwo ni hinya wake, you rely on him, uikaraga umwihokete. But only when he saves you, you will worship him. Ugitara ni akuhonoketie ni guthathaio athathayagio. Ladies and gentlemen, tuthie na mbere gwikira ngia ya iguru tugithathaia Mwathani wa Kameme kayoka muingi with our sister Maggie Dawn, with our brother Eston Ita, and with our brother Njenga wa keyboard. Na ni njui no tukumwita ringi ri hatinaigania tutone kumwene muigwane turamurugamia hanini turihe bill tungia guciriha no gutinio ingitinio. You understand? Yes. Thank you so much. Mundu mwe wanjiri atiri mwe tuinaga ukaigua ta rutano imoria ukwendaga tari uroiga uria agirirwo ni uria ukwendaga hakinye nyine nyinaga rimwe ngaigua guo muhunjio mwake hunjiria kinjira tondu Ngai ndari ahurira thimu akanjira ndinaigua ni ndinenda guo ukuinaga ri tigana na uria tuiguaga. Ndona kanitha rimwe ni igua gukona andu gutiri na key karigwo niki gutarathi uria ungikorwo ukienda. Ngai ndari oiga atiriri, asa ndiraigua, asa ndirakena, as long as we are worshiping him kuma uriku wa ngoro citu. Woman of God, wambiriirie kuina riu wikaire tukanini? Ni ndambiriirie kuina ndikaire tukanini na mwito wa Mwathani akinjetirie ndirio munini. Mami twa jiara ri na ni njuga gugu maita maingi mami twa jiara
ni andu aria kanitha-ini akaniweka wakfu akidedicate na ugatafsiri haria itara na haraingira ndukamaka akidedicate kuri mwathani na riu kuma hau ri akineana kwi mwathani ri gigituika wake na ndikaire tukanini ri ni ndirikanaga mwathani ni anjiragira in person ni anjiragira agoka ngaigua mundu urajita tuhoe washika ngaigua mundu urajita tuhoe but as I grew up na mwathani agikorwo ari hamwe nani ndakura ni ndakorire mami witu onake ari muhoi na mami witu ri I am what I am today, rest in peace Tabitha Mugo. Mami witu ni ahoyagira muno and I would say de uria hana umuthi na ndogamite ni tondu wa mami witu ni ahoyagira maita maingi na ni ndakoragwo na muritu maingi ndikairitu ndi muiritu munini tondu ndakire muiritu mwega muiritu ukire muthaka you know washika no ngwendaga kuga muiritu muthaka no akiona na riu andu aya ri ni matengeranagia na kairitu gaka no mwathani ri ni ariiraga no do amahoya mami witu ni makirietaga a wall between me na do niguo washika but today I am standing here ndogamite ha tondu mwathani ni andemeire gacira amen kwe mundu wa rugora ainira igatirire I am standing here because God has made a way amen na ndogamite haha ndehana uguo hana tondu mwathani ni athondekeire gacira na rumutugata ni kuria we muthuri waku ni muhunjia muthuri wakwa ni muhunjia muthuri wakwa ni muhutia tagwa Anton Chege Kabura na tuthomaga kanitha wa Harvesters Christian Church Ruai na Bishop Gacengo niwe ithe witu ndukumugwetete mugwete ringi tondu ni ndimui Bishop Stephen Gacengo na mutumia wake wetagwo Beatrice Wanjiru Gacengo acio nio aciari akwa akiroho na ndimatite muno Ngai aheo cina waiga makoragwo kuria mwena wa Ruai ithuĩ tukoragwo mwena wa Ruai no Bishop witu ri na mutumia wake matungataga kanitha wa Umoja tu nini na ndimoi nditi we ungiabagite kumagweta ndungiakihitia mutungatiri Estonita we ukoragwo kihunjia ada pastor kana riu no ndiamenya uru ndamenya tondu ni ndina hunjia ni na ni ndungataga na kanitha wa Kingdom Covenant haria mwiki rungu rwa mutungatiri wakwa nyendete muno Reverend Kimani John Bishop Kimani John ucio ni mutungatiri wakwa ndukiugia rathimwo na rathimwo ndimwendete he is my father na kuma kuri baba wakwa wa mwiriri the next man to my life ni Reverend Kimani thank you muno amen thank you ni twakena ni jo ndu ukaringi ni umuthi twaina nyingi turothithetie mugeni witu umuthi ni surprise muno imagine ungithie handu wetu ukena mugeni ukena president wa America na soke ukena queen ru wa mo kama ri ru arigwo ukwamba no ukwamba kuhe hinda mu kwamba kumatambura ate you know but we worship God ketuthathaie Ngai tondu ndaika citu itigaite nini gwa kameme kayu ka muingi ni thaa 3 na ndeka 27 ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo amen hallelujah Ndela twabararia moko maitu na iguru tumwire katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe na tumuinire tondu Ngai ni akenaga rira turamuinira nama na roho hallelujah hallelujah Mwana ndile twagotea netoiga katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe thank you Lord katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe katikati ya wafalme sijaona Mungu kama wewe Bwana wewe ndiwe mwema sijaona mwema kama wewe nikirimia neema yako Bwana hakuna kama wewe nilipia deni salabani hakuna kama wewe Bwana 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 katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Niacha vitu
yote vya mbinguni hakuna kama wewe Bwana.
Yeah.
onge tawe gotire onge tawe gotire onge tawe gotire onge. Uguo niguo Paulo na Sila magocaga maikĩtio njera. Na riu nĩ kũrĩ na andũ mathikĩrĩirie kameme kayũ ka mũingĩ marĩ njera-inĩ cia maũndũ matiganĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru tũrenda gũtangatha kũhingũka kwa mĩrango, sudden miracles, kũringana na njera itiganĩte, njera cia kwaga, njera cia kũhinyĩrĩrĩka, njera cia mawĩra gũthiĩ thĩ, njera cia biacara gũkwama, njera cia kwaga mawĩra, njera cia kũrigwo what do I do, njera cia kwaga njĩra, njera cia kũrĩrĩrwo nĩ ciana, njera cia family kwaga kũiguana, njera cia ciana kwaga gwathĩka. Nĩ kũrĩ na njera mĩthemba mĩingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Sila magocaga suddenly gũkĩgĩa ciama ciaringĩkire. Na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrenda kũhoya ndagĩka 2 tũtangathe ciama iringĩke, naguo ũcio ũcokerere Jehova. Our sister Magidon nĩgetha ahoe ihoya kũrĩ ithuĩ rĩa gũtũhe thayũ. Mwethe nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Na githĩ we tiwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. Na githĩ tiwe waugire twagwĩta nĩ ũrĩtĩkaga. Na githĩ tiwe waigire atĩ ithuĩ tũrĩ andũ aku kwĩgũrĩra. Nĩ twagũgoca na nĩ twagũkumia Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahoera andũ arĩa othe maratwĩrorera na gwĩtũthikĩrĩria gwa kameme kayũ ka mũingĩ. We nĩwe Mwathani wĩkaga manene. Na githĩ tiwe wohorire Petro na Sila rĩrĩa marĩ korokoro-inĩ Mwathani. Kanitha wamahoyagĩra Ngai, ũkĩigua kanitha ũkĩmahora. Na kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani tũrũgamĩte mbere yaku gatũrũme ka Ngai. Tũrahoera andũ arĩa othe mohetwo Mwathani, arĩa othe mohetwo nĩ mathĩna, arĩa othe mohetwo nĩ maũndũ different. Mwathani nĩ twamatangathĩra kuohorwo ũmũthĩ. Ona arĩa marakũrĩrĩra nĩ tondũ wa ciana ciao, Mwathani ciremete ikaga kwa maigua, nĩ twakũhoya ũciohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nacio ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mũrungu mwega. Mwathani nĩ twahoera family ciothe, Mwathani nĩ twahoera ndungata ciaku ciothe, Mwathani nĩ tuohorithia bũrũri wa Kenya. Wanjerire rĩtwa rĩaku nĩ mwĩhokeku, na we nĩ mwĩhokeku kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, mahinda mothe, o mũthenya, mahinda mothe, wewe mwĩhokeku. Na kiugo gĩaku kiugaga ona tũtahoete nĩ ũrĩcokagia. Na kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ndohorithia atumia arĩa othe matarĩ na ciana ũmahe. Mwathani ndakuhoya wĩgocithie na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ohora arĩa othe matarĩ ciana, arĩa othe magwetereire nĩgetha ũmahe ciana, arĩa othe magwetereire ũmahe athuri, arĩa othe magwetereire nĩgetha ũmahe muoyo wa tene na tene. Mwathani twamohorithia othe. Na Kenya no yothe Mwathani ĩrĩ moko-inĩ maku, atongoria othe Mwathani marĩ moko-inĩ maku, andũ othe kameme kayũ ka mũingĩ karĩ moko-inĩ maku. Twahoya irathimo ciaku Ngai, arĩa othe matũthikĩrĩirie under my voice in the name of Jesus. Twamarathĩra ũtorania waku, twamarathĩra kũhonio gwaku, twamarathĩra prosperity yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. And more than that, Mwathani, mũthenya ũmwe ũtũige, mũthenya ũmwe tũkona muoyo wa tene na tene. And we thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nĩtwakena Mwathani nĩ watuĩka wega. Ageni aya gũtũreheire gwa kameme kayũ ka mũingĩ makiumagara gũthiĩ. Tondũ metha-inĩ yaku gũtiumagwo ũtheri. Njĩra-inĩ ciaku mũndũ ndangiuma ũtheri. Ndatangatha atĩ ũmwe wawe kuma na kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie. Our sister Magidon umagara na kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciragĩrĩra andũ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragĩrĩria andũ, kĩgongona gĩkĩ kĩ hinya. Our brother Eston Ita umagara na kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie. Njenga wa keyboard umagara na kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciragĩrĩra andũ. Paul, our producer, umagara na kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciragĩrĩra andũ. Jerry witũ na ũndũ wa recording yaku, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciranagĩrĩra. Umagarai mugatherio nĩ mukonekerwo nĩ Ngai na mugatheremio nĩ Ngai. Ithuothe twetĩkanĩria Jehova nĩ weka na nĩ wahingia.
wiki ĩno ĩ mbere itũ twĩna ũhotani gũtirĩ ũru ũngĩhanĩka ngoro citũ ciĩna thayũ guoko gwaku nĩ gũtũnyitĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen. Amen. Utuginatha cia Jehova. Utuginatha cia Ngai igũrũ rĩu. As we live in the name of Jesus. In the name of Jesus as you live. Matha ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi cie thiini wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki ciri barabara-ini ya guthie Endana dakika 15 tu kuma Nanyuki town. Brotishi iredio na kuma thogora wa 250 no wagura